wa muratha thai thai yanga ithai niguo kwirago ndoi riu ngwendaga wanjie kunjira ati agando no muthiri ona kirekano ni kiri thai na riu ri kuri andu marauga ati igongona ritingikwo gwira athuri agikuyu uri ona nyimbo gwikwa muri athondo athogonjani muno hari mundu wanjira andu icio ni atiriri andu ara mathuki horo ucio ri no andu ndore icingi yothe ni ciekaga magongona macio mangi moru muno mangi meka ulo ko western magongona na utangi imagine no nduri muthuri ungeigua agioka kurehe ndeto icio naguo ndukaigua no riu guko inyuiri mwambiririo rira kwambirio ndeto ri ona tutwe kama ndio arugire ona atumia maracigua na arume hari ona tukamande aka ne marigererio mohoro mwene itura nake arauga guku tugite tutikwenda ageni na mukundu gwitwo Sabina ri na ndamwira thai mundu arauga atiriri handu hau hagereirwo ni gukorwo harehirwo maragita ni tuge ma county hagitherio barabara igithondekwo oje ukoragwo ho mukuru wa Nyagathanga ukoragwo Mathioya we Mathioya we Mathioya Gaturi uria hathire ni atiriri Gikuyu riri akoretwo akiurura ri iyo no ngirora ngano mithemba yothe ndangehotire guikara kundu kuri na heo tondu hindi yo gutiari na nguo riu koguo maikaraga kuria Gaturi handu hena urugari mukuru wa Nyagathanga uri Mathioya handu Gaturi riu tondu ri Murang'a county ri riu ni gwagituika kuu guthio na garigwo undu ucio ni uradisa muno tondu riri tari wona mundu angienda guthi handu ne hitithio ri no gutiri undu ugucenjia ngo andu matiramuiyukia matikumuiyukia ona tigo guo no yetiro tu ya mundu popular ni ndio hana hati urenda kumuthukia tondu nginya mundu uria taraiguite ni uragia atiriri ndiki kurerwo tari ithu tutingira iguire by the way ri ne ndi waria ri muswe ndirabanga gukunina ndu gutindagia aria ciaku niguo ndiragwaka nikiona mabroga makoro ku social media magitureri ciothe marumaga andu nigetho respond warie radio-ini uge maroigire umake riu nawe hindi urageria kurehe bujo na niyo ndakora atiriri riu ni mwagithire ni mwacokia rui mukaro athuri thai ndi ndoigire njuma ngiuga atiriri maundu maria muracoka mugeka thutha ucio ri nimo maraturigithia atiriri rui ruru muracokeria mukaro mwena uriku keria na Jeff ngimura atiriri riu ni ndongoragia magongona gatingatongoria ngurario athuri magoka uigwe muthuri akiuga atiriri areta mwanake haria kamura atiriri metheria ira yale mwisho ile ina hikia ya mena fuda na ndude hau utware nyama ici tubari tutu tondu mundu uyu okire ngurario igongona ria murere amugikuyu na ndaroka na mutumia wake okirira mpango wa kando kugu kinya igongona riri ndaritite na ni muratura atiriri niro igongona itheru ria ugikuyu akanengerwo guoko ringi kuma kwa wakini wake guoko ukode kuinukiria muka ainukagia kwa muingi riu tha ici ningiri mwena igongona riri agikone ri gutwika kana ri gutigutwika ri what has it got to do with you ri wembo shweri muturia twika kana ndatwike ri we uratheni uniki in fact na kigo kiria wari agigutura ndikiririkanaga ri na ndikiriagira takothiri ate ni kumwaka by the way ni akwo biu ndo ri ka controversy gaka niko twetereire ni tuona uguthie ona ndikia mohoro ringi ona matingia mangiathi gwetha ngano ingi no ru ni marenda kana ni ha kuona njikaikanio ya borithi kana ni ha guthia atia eu ureciria vikitokeria tha cigana in fact Victor ni ndamuhurira anjira ru ni hindi aringa Mathioya haria ri mukuru wa Nyagathanga ri ukoragwo handu hetagwo mugeka haria Gaturi ni hindi aringa Mathioya arorete mugeka riu no wona riu na njira nguhi riu Victor aumire kiroko tene muno ni undu wa horo ucio na korwo mundu ta Fidelis ura ciara he ate ona news ciake ri ona kiriganirwo ka kura kungiri kuri news nigetha arorie Murang'a igwe kiria kuigua ona news icio ciake ri nicio ndakorwo ngiigua na ni news thaka muno ciuria njikaikanio eriho no uhoro wa mani ugu atwira ni kumwaka turamwaka na ni hinda ria ikinyanira riu we uri atiriri athuri agikuyu ri ni uhoro murituhe tondu muracokia rui mukaro niguo mututhagathagirie ni ndikio ndirakwira atheru ndamuthaitha mutikorwo ni hinya utigairio hanini utukuthire gukie karumbeta kahuo tumutunge mwathani
mathina twanona ni makariganira arabu tigo guo Agabaciaritwo ndi muini ukiaga kinanda kwina ni nyina abiu ucoke umenye mucwe yes andu aya maroka hau ni Embu ni Meru yes ni Mbere meaning mena gitio muno kia Ngai ucio mugaga inyue athuru athai andu aya ari turauga horo wa Ngai wa Gikuyu wetagwo Mwene Nyaga andu aya ari nio nginya mugitara kura mutaranagiria cianyu na ciao tondu ni anyu ni horo wa ma no riu muthiri maretha favor dati favor maretha actually because they belong no muthiri ni muokira ni mathina kuu kwao Riu moka gutugiria Mwene Nyaga moka gutugiria Mwene Nyaga yes uria mangikorwo moka gwika niguo tukoro gavana akirire moke make uria marenda quietly and nobody bothers undu cio ndungiakona impact no tha ici ndirakwira riu akimake news tondu riu ndeto ici na togo wa Chege aroiga maitu wa kaunti ya Murang'a ri na muiretu ucio nake agicokerio ngatho ta makarume mabangagwo ni atumia ona ndaigua uru muno tondu atumia ni mabangire tondu aroiga atiriri niki giki kiragiranio what is the big deal niki giki kiratuma muigue niki kiragiria muthikiriri athuria na riu guo niguo mwekaga arume tabotige nyambe nunge hahai gwatuika mukuru wa Nyagathanga hari oriri nduri thiine wa Mathioya wi thiine wa Kiharo tondu ikinyite Gakurwe Mathioya ikinyite haria Gakurwe koguo ndiri haraihu muno na muhaka no iri thiine wa Kiharo ndiri thiine wa Mathioya haria Mugeka Gaturi na mwena wa Mathioya wa Kiharo ti Mathioya hau ni ndamba ndarunga mwena kuria kwa Ndindi Nyoro ni kwa Ndindi Nyoro riu ri ni wakiona riu Ndindi Nyoro na governor yes na BBI na a lot of adwaitu nikitu differentiate maundu maiguo undu waguo kando arafu andu aya ari why would andu a Murang'a kwaga ku welcome andu a Embu na Kirinya andu a Embu na Meru na Mbere ni wahitia muno ni ukwaritie wega haria mbere no waiga riu andu a Murang'a ati ni matira welcome ndagwikira hau na wekira Sabina ho ndagwikira ho na wanjekira ho na andu angi andu a Murang'a matakire kwanja andu a Murang'a marauga atiriri riu hau barabara yo tondu ungithie mukuru wa Nyagathanga ri ni handu he bara njuru muno ona ndungimenya he kindu hatherio hacoke hathondekwo wega andu magokaga kuma thi cia kuraihu andu aria me hau magoka riu makaiga tumikawa naki yoguo itura riu rithie na mbere no menye western ugithi yes umenye ngai ciao ndauga ngai ciao to ni nyingi yes ciare nginya cia mehianano ihiga ndirakwira haria riri yes de handu hatiku ni handu hatheru haheagwo gitio na handu hatheru yes ona athuria yothe mutindaga thairi tondu ndori umwe wao ri yes ona inyu mungiara kiruta indo cianyu tutware ho tigare acio inyuene indo cianyu pati ya ici muriaga nyama o juma thuri thairi mungiara kiruta mugi atiriri riu twenda guthereria haria witikio witu wambiririe no tondu riu tugithia kanitha tukauga tuka guthereria kanitha nawe wakuo tondu muturi ni atutongoria ri oria akurituika gwathi gwikwo ri na Sabina no wagututongoria ri Sabina kare wa mutumia muthuri mundu wothe wa Murang'a ri ena stake ona ti mundu wothe wa Murang'a wa Mount Kenya ena stake hau na itwa tongorio ni Sabina kuga no hekiwo magongona na hanenehe na hatherio na hathondekwo wega hau ndikuona hena thina anyway basi no mumenye governor arakiugire u Murang'a tutikwenda ageni ithuĩ tutire mugeni twetereire guku andu maikare kwao maya ngai anyway magai mundu ni niguo by the way niguo aroigire no riu hau uria wauga ri no ndu wa bata muno ni ati ni kumwaka ni gwaka mwaka muturi riu ri na ngai wa muoyo akimurathime na muteithie riu ri twarikia icio na ni ndagikena muno ni gugikora yes na ndinakigirire imwe no ni ndagiuka na ndagigukora yes ndacokeria ngai ngatho muno thutha wa ihinda iraihu tutionanite niguo ngai akiri mwega ndina ngeithi ciaku ira ndirari kuria Kirugoya ndirakora women rep mawira maria matindikana na muri makome iguru muno riu ire kurai na githomo gia atumia akanitha wa Catholic Kirugoya
parish na ndi maragitite maito wao wa county etagwo Wangui wa Ngirici Wangui wa Ngirici riu no rajite ngari ria tumia acio marari ku atumia magana megukinyo hakuhi mugwanja marakibangwo kanitha ndu wa social distance aragi maraikaraja turage githomo kiega ndirakiberaga muthi twi nawe marakinjira ndoka ngurehere ngeithi ciao na ngeithi andu acio giothe Kirinyaga ni ndaciamukira ngeithi cia andu acio na wiki gikoretwo njega Ngai akoretwo ari o mwega gatagati ka methagathago mara mothe mekuo Ngai no mwega riu twina mutongoria munene wa magoti ni mutumia na ni undu wa bata muno tondu we kioneki giake kuringana uria kuri arakiandikite ona atanatuika ndoya yangi mundu wa heo wira ri niguo uga gwika no we ni araugite niguo gwika koguo ni mundu uremenya na ni otoguo rathite kwariria atumia ri atumia ni andu makoretwo magika wega muno ndio kana ni umeraga atiriri arume aingi matwikite ta miruthi ya njamba na ni wega tumenye uguo gikuyu-ini muruthi wa njamba kaingi tiga hangiko hena nyamu nene yo karude riu ni gutegerwo urio toro ukareherwo kana riu ciategwo ni no agike ikareherwo na niguo andu aingi mahanite na nikio ngithie kundu kuingi kwanja riu ta Murang'a thina uria uri kuerakia mwaki ni undu wa ringi arume gukorwo riu ni matiremenya na njira njega anyway ni kurathi uguo riu nie na nie ngakorwo ndi mwena uyu ungi waku na ni ngoiga atiriri taru ni tunegana muno bururi uyu arume aya magiikara bara gutire wira menda kuruta matura marungie bara na nima matura marungie bara nu njuragia atiriri mucwe ni wira uriku mahetwo makareka kuruta wabe omenye akone mesie mwana wa kahindaro ni rwahadu marekire form 4 ana 8 mararikia kairetu karare ho Nairobi karandikwo to wabici tutu twa mbeca katarage mbeca mwana kiarero atiriri aumire bara ugeturania na arume ari angi arume ara me bara ri ni aya mangwai marauga ngwai ni dawa niwe matuma makinyire Ngai wao acio ndio arakora bara ndio kana ndio mwanake oti equipped mwanake odahotithitio ndu mwanake werwo umira bara uria arume meragwo tene mucwe tene meragwo atete riu na kuu kwanyu Murang'a ni nyu mwake invadire Nairobi andu meragwo atiriri umo githi kuri arume aria angi mathire woka Nairobi warara mandikwa mama wanyu ri Tuesday ri na Wednesday wikinya Friday wira mweri ucio githira ri wathama na wagia gwaku umuthi ni kumari umuthi uyu micii meige athuri ni makireire anake guti undu mameraga riu nake mutumia atumia igire ni undu wa kwaga kwenda Ngai ri na kumwenda piu ri na watumia acio marateka advantage ya situation iyo nginya magai bambe cie meige maratongorio ni iritu micie meige ni iritu maroiga mucwe unjitikie kana urege riu nie hari kaundu ni turagegekire Inoro TV ni gego giuka ndikwenda gukaria muno no ni turaragia uhoro wa women empowerment tukoria atiriri mutumia a empower agirwo ni gutuika ki ku empower kwa mutumia is it about competition tondu riu ri mutumia toyo ni atuika chief justice no ni atuika chief justice utahana Maraga tondu chief justice Maraga ari mundurume oyo ni chief justice Martha Koome ni mutumia so she's a chief justice, a woman chief justice ability ciake ni cia mutumia twina thigari ciairwo opportunity atumia nigetha ona mahe opportunity terehetwo arume magituika thigari arume atumia umuthi uyu mucwe ndironire tari mutumia urari guku president wa Tanzania ena thigari nyingi muno atumia makirugamite hau no kirora in the real sense na maumbire uria tumbitwo atumia acio mahetwo training yoterehetwo arume ni dito magakinya handu magatuika security no icio ni atiriri mutumia ucio angibatara hinya wa mwiri tiga wa ngoro na meciria wa mwiri ndangibatara atumia acio mari othe tondu there's very little they can do on her security very little nikioni kwina arume angi marungi guku thutha wao tondu ni kuri undu ungiumira mutumia ucio oywo no yanenda muthigari amuoe na muyaneri na mushinga wake na thie nake atengerete uria mutumia muthigari atangika koguo ni ndenda kuga atiriri
ona arume amwe maundu mamwe mareka to ni mucio ni njaragia na ori ona kuregera gukurona maregerete amwe to ni twaragia ri amwe ti kwenda kwao ni haria marekorire na nikio tugithia ta program ino ri ni tuko tukiariririo horo wa riri riu after ciana ciarikia cukuru ri aciari ingi mareka atia nacio mabangite gwika atia nacio horo wa karia mareka atia na ciana ici maraciira atia na maroiga te horo wa rucio rwao otherwise horo wa guo turarora ciana citu ciarume tukauga mahanire mekire mustwe tugicoka rera-ini ni ngukwe nginya maundu maria arume monetio ni atumia ruraya nigetha tukiaria ri tukaroraga exactly we tondu urarera twana na ni ndirarera tuiritu na tuiri ni chances iri kuturamahe ikuo cia gutuma maface ithi mameface me ikuo ni ndirona ni ciarikia gukorwo ikihanda thaa 2 na hari mundu wanjira ati nima ugikona ciringi milioni 1 ungihuthira 500 miaka 5 na thiku 175 ucio ni eka mathabu na nikio ndirakwira wewe muhotani wa ciringi milioni 1 ni muthenya wa Tuesday oya thimu yaku uthie hara he paybill number 5668989 account number wandike inoro no tume ciringi 100 weka uguo ni haha no tutiraria mundu wi haraihu nie ne ngukwe ciringi 100 na ingi 100 na njira ngui 100 hari andu eri na muthenya wa Jumaine tigiti ucio wagata tondu tigiti ukorwo kigata ni ugaikio draw-ini iria igakuhotithia kwamukira ciringi milioni 1 we otuike millionaire. Fidelis Wanganga ni haririe nigetha gutuhe mohoro na njira nguhi. Inoro mogene motare mirongo kenda na nyanyaga turumo kenda mirongo kenda na nyanyaga turumo kenda Uroshine mohoro maitha riri ria thaa 2 mathukuru mana gicigo-ini kia ubunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru ni magunekete na bathi iria itanyitwo kugaciria mithiire ya arutwo riria marathie macera ma mathomo ni tafarire ruguritio ni mubunge Charity Kadhambi akiuga tafarire ino ihuthirite kimanjika gia ciringi milioni 27 agitanya ni guteithia kwarahura ikiro cia mathomo gicigo-ini giki ni ikinya ritugiritio ni aciari makiuga kwa ihinda makoretwo makirihira ciana ciao mbeca cia guthie thabari cia mathomo. Robert Wamaina ni araithirania ici. Mathukuru mana ma thekondarĩ nĩmo mamũkĩrĩte bathi ici arĩ hamwe na thukuru wa Taita Mauche, Njoro Central, Ogiek na Sweet na Bagaria Secondary mothe makĩhunja wodi-inĩ 4 cia gĩcigo mbunge kĩa Njoro harĩ wodi 6 kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Charity Kadhambi Chepkuni akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ kũhũra njeki gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumenunua buses za mashule ndio zikaweze kusaidia watoto wetu, walimu wetu, communities pia kwenda graduations za watoto wetu ndio kusupport hiyo sector ya education. Tumenunua za ward 4, tumebakisha zingine 2 ambazo tutanunua pia. Tunataka hizi buses zikuwe baraka kwa watoto wetu, kwa mashule zetu, kuhakikisha masomo tumeweka mbele sababu masomo ndio ya maana, na pia nataka nishukuru masomo pia imechukuliwa ikiwa number 1 na serikali ya Jubilee. Akiaria thutha wa kũrugũria bathi ici na mahoya muthenya wa ira wa wabici-inĩ ya NGCDF taũni-inĩ ya Njoro, Kadhambi augĩte ĩno nĩ mwe gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra nyingĩ iria mbĩkĩte cia kwarahũra ikĩro cia mathomo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ tabarĩra ĩno ĩkĩhũthĩra kĩmanjĩka kĩa milioni 27. Nimetembea shule mingi sana, nimekuta challenge kwa walimu wetu na wazazi wetu wakati watoto wetu wanataka kwenda hata zile tunaita programs za shule zingine, ama wakati wanaenda kwenda hata mambo za sports, kunakuwa na challenge kubwa sana. Ndio maana tukaonelea kama kusupport masomo mpaka pia tuwasaidie wapate school buses. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga kwa mĩaka kĩhĩri matũire marĩhĩire ciana ciao mbeca cia kumagara guthie icera rĩa kĩmathomo kana tu wa ũndũ ũmwe na mathako, rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko mwerũ. Hii basi itasaidia watoto wetu kwenda shule, kwenda kwa michezo, hata wazazi wakihitaji wataongea na ma principals, basi itawasaidia. Hĩndĩ ĩrĩa ciana nyingĩ ithiaga tuge ni science congress, ni sport kana guthie inter county guceranĩra kuona ũrĩa kũrekwo ngone tua, nĩ tũronaga ciana nyingĩ iratũmagĩra matatu, no rĩu bathi ici nĩ gũtũmĩrwo nĩ cukuru iria itarĩ magekĩra maguta magathie
magathie na magacoka kogo hindi marathitua kuigua mwana etagio na 2,000 kana 1,500 no mbia cia maguta ikurutwo na mwana ucio magathitua handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma thukuru-ini wa Ugikene Sweet gicigo-ini mbuge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ kuoya ikinya rĩa kwendia manyũmba marĩa ene matakoretwo makirihira igoti rĩa tĩri. Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nelson Maritim augĩte nĩ marĩkĩtie kũheana ihinda rĩa kũrĩha marĩhi maya kũrĩ ene na rĩu matigũkorwo na wĩkitiga kũmayũkia. Oho thirikari ya Governor Jackson Mandago yugĩte ndĩkũhe mawĩra marũa ma license kũrĩ arĩa makomborete matuka nyũmba-inĩ ici itararĩhĩrwo igoti. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno Nelson Maritim nĩ ahithũrĩtie atĩ matikũruta marũa ma biashara kũrĩ ahũri biashara arĩa nduka ciao irĩ broti-inĩ iria itarĩhĩirwo tĩri nginya rĩrĩa ene nyũmba icio makĩyumĩria kũrĩha mathirĩ marĩa mararandũrwo. We shall come for them and the consequences are so dire. One, we shall not issue permits to their clients or their tenants. Number two, we shall come and clamp the houses or the buildings. And finally, we can sell their property as per the law. The law is very clear and we have been so patient with them, but we want to tell them things have changed. If they don't pay, we shall come and sell their property. Akiaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, minister ũcio nĩ ahithũrĩtie atĩ ona thengia ya thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu kũruta ihinda rĩa mĩeri 2 kũrĩ ene mĩgũnda na broti kũrĩha thirĩ wa tĩri ũrĩa mararandũrwo no namba nini ya ene mĩgũnda ĩyo makoretwo makĩyumĩria kũrĩha mathirĩ macio. Kaunti ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũngania mũigana wa ciringi bilioni 1.5 cia igoti gũkinyĩria mũico-inĩ wa mweri ũkĩte. As we sit now at the moment, we've just managed 890 million as at Friday last week, and probably we might actually just project a billion before the end of next month, and actually that's quite good. But now we have another arm of RRI which is going on at the moment in terms of waivers on land rates, of which we are targeting over 700 million. So cumulatively, this county in terms of revenue collection is targeting to raise 1.5 billion, which is sustainable. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Ja bũrũri nĩ atĩ mũrigo wa mbere wa indo cia ũteithio nĩ ũrĩkĩtie gũkinya gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza mathaa manini thutha wa mbara gatagatĩ ga Isiraeli na mbũtũ ya Hamas bũrũri-inĩ wa Palestina kwamba kũhorohio. Makiri ma mũingĩ wa Palestina rĩu nĩ mahũndũkĩte mĩciĩ ona gũtuĩka aingĩ matirĩ na gwa gũikara kumana na ũthũkangia mũnene ũrĩa ũrahanĩkire hĩndĩ ya mbara ĩno. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũrĩtie gũthondekwo keheri karĩa kangĩhũthĩka gũtangĩkĩra andũ aingĩ arĩa matigĩtwo na nguraro. Makĩria ma andũ 250 nĩ maroragirwo hĩndĩ ya mbara ĩno ya thikũ 11, aingĩ ao makĩũragĩrwo gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza, na ciana nyingĩ na atumia nĩ iraguraririo arĩa marahonokire gĩkuũ magĩtarĩria wagagu ũrĩa matigĩtwo naguo kumana na marĩa mareyoneire. I can't handle seeing my brother scared. I get scared when my brother gets scared because we are like so close, like we are the closest from the family. We heard lots of explosions, we heard lots of kids who are screaming for help, and we heard lots of mothers crying for their children. I feel scared and terrified, but I hide it from my little brother because I don't want him to feel like he's not secured in Gaza because it's his real home. I want him to feel like he's safe in his home. Amũkĩra mohoro mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wona cihanda thaa 3 rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ tũcokerie Mũrungu mwene nyaga ngatho o we Ngai mwene hinya wothe mũhingia wa irekanĩro tũmũthaithe na tũmũhoe na mĩgambo mĩhoreri tũkiugaga thai nĩũndũ we nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mũigua tha na nĩ wa kwĩhokwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe tene na tene thai. Kĩoro gĩkĩ gitũ na kĩngĩthambio oro mũthenya gĩtithira kamũnungo koru.
ona ingĩgeria gwĩthambia atĩa na maĩ ma kũhũra nguo kana thabuni ũrĩkũ no kĩranunga. Ici germs cikoragwo nĩ kĩ rĩu? Rekei ndĩmũcanũre. Mathabuni maya ma kawaida matiũragaga germs cia kĩoro na nĩkĩo ona mũnungo ũcio mũru ndũngĩgĩthira. Tũhũthĩre kĩ rĩu? Kwĩna toilet powder erectro domestos yũragaga germs na ĩkanina mũnungo mũru. Ĩni, na nĩ ũhoro wa ma. Kĩoro gĩaku Suzy gĩtinungaga na gĩkoragwo kĩrĩ gĩtheru. Atĩ woigeretwo atĩa? New Domestos toilet cleaning powder yũragaga germs na ĩkanina mũnungo mũru. Rĩu nĩ ĩroneka nduka-inĩ ĩyo hau hanyu na thogora mũbacĩrĩre. Mĩgerio mũthĩ. Rĩu andũ aitũ thĩinĩ wa Expressions tũkoretwo tũkĩheana mbeca nacio likes ikongerereka na njĩra nene na nĩkĩo tũrenda gũgũtuga makĩria. Yani mũndũ ũrĩa ũraheagwo 30,000 tũramuongerera 20,000 rĩu arĩheagwo 50,000. Namba 2 akaheo 20,000 nake namba 3 akaheo 10,000. Ndũkahĩtũkwo nĩ mbeca ici. Ingĩra thĩinĩ wa View sasa ũthiĩ Expressions upload video yaku na wĩrenje ciaku like wĩhotanĩre mbeca. Besha ikiriho. No mayadu. Ai, niki kama ande waraka rogo kiroko. Nini nogete ni kuhe ng'ombe ciakwa macumbi maya. Ukerwo wa green niguo mwega, ningi wa brown, ningi ukerwo yellow. Ah, ni ndarĩkania nie. Ndarĩkũrire ũcenjie. Na nĩ ndĩramenya ona mbeca ũrĩ tũkũrĩo mũno we. Tũtige, ũreciria nie ndĩ harĩa ndĩ rĩu. Reke ngũcanũre ngabu. Niĩ hũthagĩra Nutrilink Milk Booster kuma Nobruk. Mathĩna mothe harĩ ng'ombe ciakwa kĩmera bye bye. Ona no woka na karũgano gaku. Maũndũ maya nĩ ndĩmaiguĩte na andũ aingĩ. Ũrenda kũnjĩra mathĩna ma ng'ombe ciakwa ta kwaga kũgwatia, thigira kwaga kuma ya ciara, mahĩndĩ kwaga hinya, ngothi gũthũka, njaũ ciakwa kũhoma na kwaga iria. Maya mothe nĩ mekũninwo. Ũrakiona nĩ ndona kanya ga gũng'etia mani. Wakwa nĩ nyue. Nutrilink Milk Booster Block ithondeketwo na gĩkĩro nutrients cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia protein na vitamins iria iratũma mahiũ maku kũgĩa hinya. Hũthĩra Nutrilink Milk Booster Block o mũthenya gatagatĩ ka gram 200 nginya 400 kwa ihinda rĩa ndagĩka 15 nginya 30 nĩguo kũgĩa na ng'ombe ciĩna ũgima mwega, ikanyitwo rugarĩ na rua, njaũ igakorwo ciĩna hinya na iria kuongerereka. Hũthĩra Nutrilink Milk Booster Block kuma Norbrook Kenya Limited. Nĩkĩ ng'ombe ciaku irani ũguo na ihana ta itararĩa wega ta ici ndwaru? Ici ikuhĩ nĩ inyihĩtie mũrutĩre wa iria mũno, itigwatagia ndume hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na koguo gũciara nĩ thĩna. Ndiramenya thĩna wacio nĩ ũrĩkũ. Nĩwe wĩna thĩna, ndũkoretwo ũgĩcie minerals iria ciagĩrĩire. Ndarĩ hakuhĩ kwendia ng'ombe ciakwa nĩ ũndũ wa thĩna ta ũyũ wa ng'ombe. Nĩwe waheire thiri ya Bovita Maziwa na maũndũ mothe magĩcenjia. Bovita Maziwa iyo nayo nĩ ndũ. Bovita Maziwa nĩ supplement cia minerals na vitamins cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ithondeketwo gũkinyanĩria mabataro ma ng'ombe cia iria. Iteithagia ng'ombe gũkũhe iria rĩingĩ, kũgĩa mũrukĩ na kũgwatia na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Woiga Bovita Maziwa ndigĩtangĩkĩte ihinda iraya mũno nĩ ng'ombe ici. Reke thiĩ ngamĩgũrie oro rĩu. Bovita Maziwa nĩ iteithagia ng'ombe yaku gũkũhe iria rĩingĩ, kũruta mũrukĩ na kũgwatia ndume hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na gũteithĩrĩria ng'ombe kũrũa na mĩrimũ ta mastitis, wonje na milk fever. No wone GNS Bovita Maziwa Block Agrovet nĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe na thogora wa ciringi 160 harĩ kilo ĩmwe. Bovita Maziwa, afya kwa mifugo, pesa kwa mfuko. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Unapokuwa kwenye kituo cha kuabiri gari, hakikisha unakaa umbali wa mita 1.5 au mita 2. Hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono kabla ya kuabiri gari, na uhakikishe unavalia barakoa, yani mask. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya kibinafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Gafu, oyo ni mũrimũ wa nyanya na waru mĩaka mĩingĩ. Mwaka mũthiru ndonire na kanua mĩmera yakwa yagũmĩirwo yothe nĩ heho, tamakatia gĩthiri onaki. No ndeto njega nĩ atĩ thutha wa kũrũmĩrĩra mataro ma ataaramu kuma Syngenta, ngĩhũthĩra Ridomil Gold na Revus, magetha makwa mwaka ũyũ mongererekeire maita merĩ. Ridomil Gold na Revus nĩ ndawa njega na ciĩhoketwo thĩ yothe nĩ ũndũ wa kũgitĩra mĩmera kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya blight na mĩrimũ ĩngĩ. Ridomil Gold na Revus ithondeketwo na indo thuranĩre nĩguo kũhe mĩmera yaku ũgitĩri maita merĩ na kũhonia mĩrimũ ngũrani, na koguo kagĩa na magetha maingĩ. Eke ngwĩre ndetĩkirie Ridomil Gold na Revus, nayo mĩmera yakwa ĩranjĩtĩkĩra biũ mwaka ũyũ.
withurire fighter withurire magetha wahuthira Ridomil Gold na Revus kuma Syngenta ni undu wa horo makiria andika SMS itari marihi kuri namba 22432 Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Sonwe mwega. Kwega muno. Ikaruibo. Ni we wakiri karuibo ria mukurino. Ni uguthiete haria hapigwa Jeki. Nguthiete meja muno. Riu ne ha urendaga hakorwo hakihurwo Jeki mundu witu. Kadina kanini undu kawira gakwa na gondi na kawira kangiro ni weke barua ndiri. Riu nake Ngai umuthi ni akuririkana ni tondu hwaini wa umuthi ni we wahurwo Jeki na ciringi 100 hua. Asante sana. Thank you very much. Oh yes. Karibu. Thank you very much. Karibu sana mudogo to Dickson Kavita Wajoge na ukige na mahinda mega. Thie na mbere kwigurira vocha na ciringi 100 tu kugerera paybill number 5668989 account number wandike kiugo Inoro wihotanira makiria ma ciringi 100 tabarira-ini citu muthenya wothe na kiheo kiria kinene muno gia ciringi milioni 1 o kiumia. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 14 thaa igĩrĩ na ndagĩka 14 na ikiuga nĩ cihande thaa ithatũ nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 100 mũrĩ andũ erĩ no nĩwe ũkũgata tigiti ũragata na ciringi 100 na nĩ kwandĩka kana nĩ gũtũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 5668989 tathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũkoragwo na M-Pesa uthie paybill number ĩrĩa kwandĩka nĩ 5668989 ucoke account wetio ukwandĩka kiugo Inoro. Rĩu kuma hau niĩ nĩ ũgweterera ciringi 100 kuma harĩ niĩ na nĩ harĩ andũ erĩ hau hatirĩ nganja nĩ ũgũkorwo ũgĩcieterera wa mũratha. Yes. Rĩu ũmũthĩ nĩ Saturday na bũrũri witũ anga no ũrathiĩ ũgĩcenjagia mũno. Hari mundu uranjirire na no ndaiguite uguo kuria mukurwe-ini uringie Noro Trust meals igiri herite imwe ya mai kana angĩkorwo nĩ mbombo ya 20 liters wikire 40 ml niguo ikuragire ngoha ciothe. Noro Trust nĩ faida he mũrĩmi. Noro Trust yonekaga thĩinĩ wa nduka ciothe cia Agrovet iria ciothe irĩ kuo bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa matuka-inĩ ka thĩinĩ wa regions ciothe nĩ tukoragwo na representatives aitũ arĩa tukoragwo ũngĩetha thĩinĩ wa Agrovet nĩ tuceragĩra nginya mũrĩmi gwake mushi. Ungienda gutunyita no uhurire na 0722 747 293. Niĩ no ng'ombe ingĩona mũndũ kũmĩoya niĩ no ndĩmũhe. Ng'ombe ti hĩ, ti thara, ti burani, ndĩrĩ kĩndũ ĩrarĩa. Karuibo, karikio kunegenia ng'ombe ũguo. Rĩu ĩno nĩ ng'ombe, kĩndũ itamĩhete na rĩrĩ ndakwĩra ndĩngĩrũma. Atiriri, ng'ombe ngĩihũrwo nĩ mĩnyoo, njoka, ndangũrũ, thambara, ng'ombe ĩyo ndĩngĩhota kũrĩa. Rĩu ĩgwĩkwo atĩa gĩthĩnjwo irutwo? Nĩ ũmĩhete ndawa ya Force 1. Force 1 nĩ ndũĩ. Iyo nĩ ndawa ya kuma kũrĩa kwa Highchem. Ĩno yũragaga njoka, ĩkoraga mĩnyoo, ĩkoraga ndangũrũ, ĩkoraga indo iria ciothe ciĩnda iria cirahĩnjia ng'ombe yaku. Na rĩu ĩno ndawa nĩ ngũmĩona na ngũmĩhe atĩa? Nĩ ngũkũhe icio ciothe tũgĩcũacũa. Chonjo! Rũrũ Marolia mwanaume mwenye ana gari, mimi tunapelekana wapi? Kitu kia mbere urenda ukorwo na ngari. Riu unjire atiriri ni anake igana me ngari. Ni anake atare ngari ciena athuri. Riu na wathuri aya nao ri merutite kwirutira. Tu twana uguo to ni tuo turetwara kuri o ri moete kuoya. Na nikio araiguire nie ngibinga uhoro uyu ureritwo haha ati anga hari anake maria uru muno. Mauga ati atumia itu ni tu available. Mathinikanio nginya ni bururi mugima. Anake acio maritie as it is. The unfortunate thing ni atiriri ni boy child woiga. Na tondu ni uga uru muno na ni ekuerwo ikinya. No icio ni atiriri hau ni ho riu turi.
ana kesho ingimurati mukinegana matiraikania matirenda mutumia marage mutumia batware ku akone baba uyu we mucie ndari na direction ya mwana uyu ndathomire ena mugunda muthio wa eka 10 muriu aramuria atiriri baba gwaka ndiko ndi muoyo mundu nendia gethe indo ciake tiate no akimuthomithirie uramutuma gethe wira tonu wa muthomithirie arikiri form 4 taru ni mararikirie aingi me micie marero atiriri umagara riu geturania na andu arangi we mundu mugima mwana uyu ti equipped bururi uru ti wakwira mundu umagara no umwiri athie nduthi kana athie oking anything else no mo equipire ahote kumagara gatuke kindu kingi no urakora mwana uyu ndari mundu umwirire undu akoni cukuru icio waiga nigetha njoke hau ha cukuru nacio ri cukuru nacio ri it's also become a woman business mucwe ungithie nie kaundu ndirathire ndireikira kafete nie ndirathire kafete karia gothe ka etagwate mwezi muoyo wa macukuru ungithi cukuru icio ciothe cia kuu kwa wa macukuru na iria nie ndiratonyire nene mwegwetwo etagwo Kanjeru iwenge etagwo Ngate cukuru icio ci maritwa marito na hau mbere ya ruko cukuru we na hau wathi cukuru icio ri urakora arimu ri ni 50 48 ni arume ni atumia 48 ni atumia out of 50 arume ni eri ugathie the next school ugakora arimu ni 40 headmaster no emudurume kuria kungi ni 42 deputy no emudurume ciana icirarererwo guku ri ni ciana ciao cia muiretu uciareire mucie kwao muthegu kani ahurukire cucu niwe wikuo mwana uyu e nyina na cuwe agacoka gathie cukuru mwarimu wa wanu nginya 3 ni mutumia oima kou mwana kio agathie kanitha Sunday school arimu Sunday school ni atumia mwarimu ciana ici cikirathi gugaikara gugoka maito wa county magoka na atumia acio othe marechocha thiini wa bururi magoka makarehera airetu sanitary towels twirore tuti kindu twareherwo tuo twirore oguo tugakiona nene ayo ria magitungatirwo harugama mundu haria ni mutumia twathie kanitha ni mutumia anake aya marekora atiriri after life ni moimira aretha mutumia ukumurora na mutumia ukumubanga we maica make oya atumia onete atumia magiathana atumia magitongoria nikiona anake aingi agithie he muire tumia akamura ati ndirenda unjige no ni maruga uguo anake ni marera atumia riu ndirenda kuigwo ni tondu riu mwana ke uyu ri athikurite oe thirikari cia atumia na hau ni honete na ni ndeuga atiriri mucwe in as much as turageria kwaria maundu ma mothe turaria ma women empowerment and women everything ni turabatara kurora tuone atiriri tura empower atumia tumarorie naku tondu twaku empower ciana cie ciothe hethi na turathi tugekora haria muico ni mucwe tonjikaga events mohiki mairitwo itwari athomu aria mena maritwa manene maritwa ma doctor nau matikagio ni agikuyu mararuta ko mundu memugikuyu muthomu maika rugururu maika yo ni jaruo ni acio challenges na makaika kijana ku western ni maikaga aika tukuhiririe ri araika ha miru no riu guku gwitu gakora atiriri hatire na anake acio no twatua kwaria ri riu no maundu ta ma turokire kwaria maundu ta ma matari njira no guthie mukuru wa nyagathanga no teguthie maundu matari mundu marateithia maundu matari mundu marongerera value na rikorwo ya time iyo irahuthirwo gukua maboy child matwaro hau mukuru wa nyagathanga mathomithio horo wa Ngai uria wetikitio ni mugikuyu maikuipura mundu me mugikuyu ekaga na riko kwirirwo arume othe amuranga agikuyu mambate hau makeonere mukuru wa nyagathanga na mone uria gwikagwo na riko kwirirwo can we have our boys up there moke mone no riu muthi uyu ri boys no ihuthirirwo cietwo ni aria matarenda guthio thii muhure andu acio ni aria matarenda riu karigwa atiriri mwana uyu muratinde mukinegenera wa kahiri ni wau moko-ini ma atumia afurastratirwo ni atumia moko-ini ma arume ni wacio marokia ndeto umuthi unari komo kwirirwo atiriri arume itu riu ni maumire bara merorere tondu kana muturinye gutuka spokesperson kande gutuka so what kuabati oguo tuigongona riu karuto arume itu ni mathie mone uria na wandu acio arugongo
ro Mount Kenya meka maundu mao ona tutakire tu ndora mekaga no ne tukigwa njuri cheke na kuura mareka na tutie toigwa makiguchania tutie toigwa makirumana maugaru meo kamukuru ajaga thaka ne tuthi tukone na atumia matigoke ona tutigwete atumia ni mathiaga ne tuthie yarume atheri na mwana wothe wekuo wa kahi wa manga wa kanitha weria no tuthi tukone nikikire kuokuo twirorere tuiguane atia kure nuru no gwiciririo ciana citu no ihuthirirwo muona ngania mumuguthe nikirona na ateti handu ha gwicirura meguteithia ciana icigie na future marecirura ciguthie kuthika imahurire andu na mahiga riu karoro kauga atiriri ciana ici cirote matire wira menda kuruta thaici ya covid ri nikikira tumira marute wira tondu thaici ya covid mucwe anake maragira gwo bara makerwo gutiguthio kaburi-ini tuhei jeshi taikomi ya guthika jeshi no na gore rokaga number 1 ne gutamburo tenio marathikana na covid maroka marutite maso no athire mathiko ya ma covid ne thiete no na jeshi eragirwo bara uria magiuka gwikira irima tiri uria maroka mamweheretie mwehere mathi mekira irima tiri na in 10 minutes we are done ni mareki horo cio number 1 he mundu wa ma appreciate he mundu wa mera you can he mundu wa marehe na mucio ndekie horo cio na gukwira atiriri thaici tungima nawe atuthia county government ino ya Nairobi kana ya Kiambu kana wherever tukahoe tenda nie nawe ukorwo we most qualified nie ne nguhe tondu ndi mutumia na uimu hau ne oborori ukinyite na nie ngori atiriri no gukirogama arererie ciana ici nigetha itie guthinikanio ni undu wa rucio rwitu na ngakiugo tawe thengiu muno kuri mundu ta maitu wa county ya Murang'a tondu ni arererie to boys au ditura turauma na kuria Eastern tukiona tuo tuhe opportunity ya kuhuthira otheru wa ngai ucio weragwo wa gikuyu-ini kuria gikuyu na Mumbi makituika makiumite that's our inheritance gikuyu na Mumbi haria mambiriirie neho turenda guthie kwambiriria maundu maitu so what is the big deal ni wega muno hari mundu wanjira atiriri ginya wona thia kora mwarimu ni mutumia mwarimu wa Sande ni mutumia ona agakora ginya ngui yao no ya muthemba ucio mutumia daisi ni atumia kusema ni ngui ya gike Taru no ni atumia bunge wega story kana ndikana wafuatire story yo ende president wa Tanzania okiteri no ni atumia abunge makiuga ni marenda kuhoro bica ya atumia parliamentarian makiumira ga hau kana ginya senate amwe ni mariku macoka makiuga atiriri ite cirutwo nja mahurwo bica no ririkana niguo ite ikirutwo ciarutwo ri ciabangwo hau ri gwituika icigiriri kimwe ni gia speaker wa senate ikirike gia speaker wa bunge tumia no rambo igire women parliamentarians kuna business ya wanaume hapa women business atire mundu meroka kuhurwo bica urahurwo tumia atheri weno ni wagwathire no kai magi matata maria maguthire kumba iguru mambura gutiri ona mutumia MP ugietireirie mbura yo bica ndia hurirwo is something speaking to us egatwira atiriri ndare mwenjeragie ugu andu bakauga iwa muratha endete okwariria arume no ni atiriri tutire hindi tungihukia mbeu ana gutire hindi tungigarura onda ya Ngai nona rire atumia marithi arume magoka handu iguru atumia ni mahotaga gwi contain tondu mutumia in self contained mutumia hinya wa ngoro wa meciria taru nduona mutumia no stress ni mutumithuri miaka 30 na atore hau nginya muthuri ucio akagaruruka no arume ni igana ngeherithio ni mutumia miaka 2 akuire orocini riu icio ni atiriri airetu aituri ni marabatara ku empower makiempawagirwa rumera makamahikia umuthi uyu turathomithia ona atumia turarera ciana taru ithuĩ twĩ ũreri-inĩ rĩ ukeraga ciana ciaku atiriri kairitu gakwa tau ningeraga wambui wakwa wambui uthome wambui wibange wambui gia certificate ciaku ugakorwo wi wira wambui tukanagio ni mundurume uria ngiyitwo ni thogu no mutumia uyu ndararirikana kwira mũriũ atiriri muratha wakwa thoma mundu witue mundurume atumia matihuragwo atumia matinyararagwo
uguo wondete nyararitwo ni thoguo ukahota kwenda mutumia waku na njira nguwe muco ndenda ukwira atiriri it's going to be a collective responsibility ni ithuothe tukwira na atiriri mwana witu wakahito kumuhonokeria ubuthi we na arume wa gutinda magithinikana niari tariu twandikirwo haha ni Dr. Mugo Dr. Mugo ri ni muthuri uria wa kiama Dr. Mugo ni muthuri wa kiama ukaga guku Inoro TV ni ukaga guthomithania unduire witu atwira atiriri out of maundu macio maaritio wiki ino ri muthuri uretwo Kabugi wa Karanja araugire we ni aruta $500,000 500,000 mukuru wa Nyagathanga uthondeko uthererio kaundu historical no igwo tocio ni undu woguo uthererio utuike history ati andu magithie gucikirira kia Mugikuyu maritwaragwo hau makona hari atuika ni hogi kuna mubi moimire ate muthuri ucio raruta nuthu milioni ni uri aretwo Kabugi wa Karanja na twerwo horo ucio ni Dr. Mugo Dr. Mugo ni uria ukaga guku Inoro TV aragia unduire witu na ni wana guku Nyaururu ucio tukamwira thai muno Kabugi wa Karanja Kabugi wa Karanja arauga we ni aruta $500,000 agacoka akaheo support ni Kihumo Trust na iguru rio guo ri maga support ni National Museum National Museum ni menyagira muno inheritance itu tariu ithuĩ makanitha maria maitu tuthomaga magirikani mara mothe makitwo ni athungu maya ma PCA makitwo ni athungu ta Kimuri maya ma Catholic tariu Anglican mara makitwo ni athungu ta St Paul's no ya Rowini ma Catholic ta uria wa Kimuri ma Catholic mara ma miake maundu mara mothe historical National Museum ndetekagiria mamomoru na nuona makorete mukuru wa Nyagathanga tondu aria marehire ni marakira inheritance yao ithuĩ tukahorora inheritance itu ciana citu ikamenya kuria ciumite umuthi riu athuri mangithire kuonia na kena ku no ndakwira atiriri korwo ni atumia mucwe if it was a women business umuthi Murang'a ni kurugama ngiarugama korwo ni biacara ya atumia ni kurugama kungiarugama ko maundu macio maikagwo ni atumia tundu mangiakuwa uguo ni maitu wa kaunti magibiririndaga wetibira matikiri stress barabara yothe ya guthi mukuru ya Nyagathanga kungiatinda biririnda umuthi nginya gutuke tundu atumia we embrace it atumia ni mahota akwira iretu tariu mucwe ndikana wonaga atumia maikarite nyumba handu kwirwo ati anga kuheanwo cai ketwe cai no igwa atumia asini ona maugaga hiki ni maneane cai ni mokire aya nini murathani maheane cai na ithuĩ haria tũrĩ twakorangia nyinyi gutukira ri na ithuĩ tukauga atiriri ona ni ndirokira aya ni maheane ni riu ahiki ona kanitha tugithurana iti cia kanitha ni ukuigua atumia asini moiga atiriri tugugitũrwo hau macia ni guthurwo riu aya mena ihenya marahota guteng'era Kiambu ni mathurwo aya ikia nini no mucio ndirakwira arume handing over nginya kanitha athuri cio kanitha mundu arekagira haria nginya kagira gicicio miwani gicicio gia kilo 4 athome ithomo kanitha wena anake nigetha anake cio batigathome mahitie moyo tungata wake athuri ingi merohota uria wari na Herode ni roho wa Herode niria athiria akirwo ati Jesu ria ciaritwo kana na ari muthuri mukuru kana kanini ni gaciarwo ati ona korwo arogamia maisha Jesu by the time arakinya gutuika muthamaki Herode bado angiari sena ndangiamenya nginya ritwa riake no ta makani undu wa roho wa guthukania Herode atumanire twana tuothe twa miaka iri gucoka na thi tuhi turagwo nigetha Jesu gakuire hau gutikana kinya hindi gugatuika ati kwina kahi karathana kuutiga we roho cio niguo ranina arume aingi na mucwe ngwire uguo uririo horo wa irathi citu kwaga ciana the biggest contributing factor ni arume tundu arume matiri na thaa cia kumenyanirira arume wira wao ni kuninana ona thaa ici ungiro na niguo gwitu tariu ona thaa ici ungiturora ku nginya kwa BBI anti BBI na pro BBI ungirora andu ange mesawa kwao guku kuhana tari ithuĩ ithuĩ ne bururi ari pro na anti BBI turarora ithuĩ kigotie mundu ena ira witu aria ange makirite ugo merorere movie uria twatũire twĩroragira njaruo niguo twĩroreirwo riu imbucio ni kwenda gukwira atiriri athuri aitu we actually need to style up style up mamenye atiriri mena idea uria maroiga they have an idea uguo haha utinda ugitwira athuri thai kiroro manyambo marikia kuga uguo ri can we see that following them tuone makirumiriria tuone makinyitanirira tuone makiheana support tuone makiaga kuhuthania
ndia kuraro meginya kanitha-ini muthuri athuragwo gutongoria athuri muthuri ucio akarugama haria gugatangathwo kanitha ni guku tagimanyithio ati athuri othe a kanitha uyu na ti aria amure ni athuri othe mageragia nginya guthaithwo na ciugo athuri othe na to aria amure nginya acio angi thutha wa githomo ni megucemania na chairman wao haria muti-ini no ria mekaga ukuona athuri amwe muthuri wena thuti na tai marumirira atumia mainuka na chairman ni ugire haria matigo you know ona kaba the opposite atumia makirumirira athuri gukira muthuri werwo arume ni maratigwo arumirira atumia na no niki ni wira no wona waroka na mucwe ukarehe gucokagia kiuria giaku gi ati nginya cukuru ni iraga ciana tuhetu itu tutire na role model twarora athuri aitu taru urenda kunjira umuthi anake muranga matukaniritu ati umuthi anake muranga maroiga atia merwo kwerwo ni kurokwo kwerwo gutigukwo na ni arume marerana mutigoka ni tuguka mutigoka na ti uteti na ti uhoro wake unduire mutigoka ni tuguka mwana ciana iria ithuĩ tuciarĩte ithuĩ twĩna twana tũnini rĩ tũmwana tũnini tũrakũra tũ senior tũ adults rĩ twĩtagwo young adults rĩu marika ma mũratha wakwa rĩ arĩa me mũra what are we telling them ona tũrikata tũu twa Victor acio mathire kũ report mũrenda kũmera atĩa rĩu ona mũgĩtwĩraga hau mũcwe onawe tondũ wĩ wa kĩama rĩ athuri thairi ona inyuĩ nĩ mũkwenda mwĩcokererie mũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũratũhe niki muratutigera niki kiratuma twana twitu twatuhi twage gya kurora thiini wanyu mamu emulate no niguo riu hau Murang'a ri tukirikia na ho ri nie undu ria ndiona muhuthu ri muturia ngirarekirwo athie ehitithio atuike mutongoria wa ruriri riu auma ri oke atwire riu ri endi agenda oke atwire ndoga kumutongoria yani riu auma riu niguo tukamenya atiriri wokaga gutongoria niki kana riu auma ri niguo riu gatwira the big deal ya kwihita no guthie hau kwihita ri I think dirona undu no na mungikora ona kungikora kwanyu Murang'a mutikwendaga atuike spokesman ndenda ruru rwambe tuigwa ruru ni ndaigwa wahinyiriria haha muno agituika spokesman mbere takire mwaka atuike wanyu mutire kiathie uge na arekie bora ni appreciate ati kiu nikio kihumo giake ri ona ko mutikwenda kumuthikiriria ri ndehete agathikiririo mbere marakenda kumuthikiriria ko inyu mutienda kumuthikiriria ndoyo na takiugite kana hari gituru araruira na ndari ndwerete mundu by the way ona ringi hota ko arasema u governor wa na ku kana ringi na u senator kana na u president wa Kenya kana kindu kingi ndaigwe mundu wauga that is true this is a woman dominated world kwetu Ruthagate village in Mathera assistant chief is a lady chief is a lady and OCS is a lady na to kundu kuingi muno tha ici ni uthia mathiko cifu akerwa mukaribishe niko nini muno cifu mundurume macifu maingiru ni atumia ona gukora nyau yao ri
aya metagwo Gakoe Boys Band, rwimbo rwega rwitagwo My Daughter Thoma, My Daughter. Na next week but one ndirari horo wa kiumia kiria kingi kiroka niguo kwina half term na ciana ndi igukoro igioka kuma thukuru na ringi hi we wona we rifarifa ukaigwa ndui na hinya orona hanini na ndira kumenyithia ringi na ringi ati ngiuma haha ninguheana ciringi 200 100 kuri mundu umwe 100 kuri mundu ungi na ni mundu uri uratuma ciringi 100 kuri paybill number 5668989 5668989 account ukwandika Inoro gweoka hau ni wamenya ona ungikori mukura kuru no wire mwana waku kana ringi hihi ona no woe thimu ya muthuri ungikoni uramenya na 100 igukorwo kwanyu ni mbia nyingi 100 ni uguthia othoni handu na ndui na hinya ni uguthie wina 100 ni uguthiaga handu ni uguthie wina 100 iguru ri oguo tigiti uyu kugata wa ciringi 100 ni ugwikirwo hari draw iria gekwo muthenya wa Jumaine umuthi ni Saturday tuwikara tuoro Sunday na Monday Tuesday ningi utuike millionaire ona dio gatwara icioko wa muratha yes githomo ni kirarikire form 4 githomo ni kirarikire na akugwa maragwa yes na akuhituka marahituka yes na andu aria ingi ni aria maragwire haya kuri angi magwite mwaka ucio rathirire na angi makihituka na kuri angi magwite ucio wari hau mbere yes riu andu aya hari tugwika atia nao nyambe ngwire topic ni yo twahitukira to ni kuhitukira twahitukira ri yes principal wa Moi Girls yes Moi Girls Nairobi etagwo Margaret etagwo Magi wa Jaga aroiga atiriri good morning Mukon Point, we need to empower our boys right from school. Yes, we have neglected them too at our own disadvantage. Our girls need to settle with our own serious men. Ucio ni mwalimu thomithia cukuru ya iretu airetu tangirie mwe na magana meni na ni reka wega onete hinya wa airetu Moi Girls ri Moi Girls Nairobi ni reka wega muno yes koguo ngwihoka ni aramenya uri arori atiriri airetu ndathondeka magiro uri mathi kuhikaku angikorwo kuria nakuo mwena wa tuhi gutiramenyererwo koguo na njira nguhi tutire gender turauga eno ni tugire no ni turauga atiriri tutugirie tuthi tukibalanceaga tuthi tugituaga itura ni rito ithuothe ti itura ria tweheragia nigetha twikire atumia ni itura twathondekaga nigetha hakorwo na atumia hagakorwo na athuri tukabalance muturire uguo niguo tukwenda kuga ona kanitha ni tutige kugia kigongona kiyurite atumia ati tondu opportunity riu ni okire mutungatiri mutumia leaders atumia athuri kanitha atumia. That is wrong, it's not even godly. Niu ni korwo atiriri it is a balanced church ena athuri kanitha ena mutungatiri ena athuri amwathuri kanitha ena maririda mamwathuri ena atumia amwatungatiri athuri amwatungatiri no ndiare ni twatheria kigongona giothe riu ni tweheria tondu rothe mefarari riu reke tuikare guku. I mean kwe maundu tugwika tukore twathio overboard na ndikwenda gukeria ndeto icio no utagukiria ri miaka ya na haria kapereri nigwa twikaga airetu akiambu ri ni aco ni maitho ni bakana njira nguhi mari exposed muno tondu no nginya reri yake anjirie kugera guku Kiambu ogone irio iria mari yaga ringi ni ceumaga Kiambu iri hakuhi na Nairobi no riu mugikuyu ri Nairobi igikuhiriria muno Nyeri tondu riu mithiire ni yakuhihire ikuhiriria muno Murang'a na kuria kungi riu nikio ndirehoka andu aitu airetu agikuyu ri muno na nake nginya agikuyu ri magitwika adekejuge muno iretu magitwika exposed muno na nikio ono ngithie ringi hihi maundu-ini mao makiona mbere hanene makiona nginya arumeanga ni matire na bata ona mundu ni akwihikario na nikio ngwicia ndigwicia kuri kundu kungi ungithie ukore ciana cia single mothers na ni kwiyendera ti aguteo kundu kuingita gikuyu-ini riu na njira nguhiri ndio kana hihi hari undu kungiuka o haha thaino hari uka tondu riri ndari Israel ri hari undu umwe wa ndicire muno. In fact Israel ni kundu tani ugathie wone almost everybody makoragwo me couples mwana
mwana na nyina na ithe maturaga yani ni kaundu kau gothe muthuri mukuru biu na mutumia mukuru ni hinya muno kiona mundu ari wiki andu aria ingi wonaga me couples nginya ari akuru ona handu twathiete hindi ngi kiwaini hari na ka dance kana kuure urona ni athuri na atumia akuru me hamwe na magitwarana riu ithuĩ kiundu giki gia kwieheria ri anga niki gikwenda kirorwo na njira nene muno kana hari undu hangi githie hihi riu to twina ndagika citigarite ri tucoke twandiririe no ngwenje gukwira atiriri o uguo wagweta taru Kiambu ri nikuo maundu macio mambiriirie na ninguheana an example to nikuo hikite hikite Kabete ningwire atiriri mathina maria makoragwo Kiambu ri nikuo maendereo manjirie na nikuo thii wa na mbere wanjitie na nikuo maundu mambiriirie kwagira na nikuo mambiriirie guthukira ndirakwira atiriri umuthi mucwe itekubucia maitho guo kwi micii umuthi gikuyu-ini aciari marakua muciari agakua kana agakura agatigira nginya magai make no tongoria wa mucii wake airetu ake nena anake na iretu makakorwo nio mekwaria kwanza maroko makirika beca airetu meiguite nio mararia micii umuthi uyu muciwe mucii wa muciari mucii wa muciari mugikuyu tiga murauga muracokia rui mukaro thaici mucii wa muciari mugikuyu Kiambu giki ni menini muno iratigirwo ciana ciao cianake micii yo iratigirwo ciana iria iciaritwo ni iretu ni kuri kumwe nginya airetu muiretu we mwene aroima kuria hikite mena muthuri wake kuwa hikite magathi guikaraga kwa mutumia ni urona muco biceo ume gwaku kwanyu uthi kuria hikanetie tondu mutumia waku no aratigeirwo nyumba ni aciari uikarage ku no rarage nyumba ire araragwo ni muthuri ucio tondu gutire mutumia ucio na muthuri we matingie hokeire ciana ciao cianake utungata wa mucii wao mehokeire iretu na tondu ibo iretu ari muhiku aroima gwake na muthuri wake magoka guikaragia mucii wa ciari yao nigetha uture na ni ndera aciari ati na ngamera na rimwe mundu ni agakiigua ta itaramwira wega no icio ni atiriri kana ni tukwenda kana tutikwenda muthuri wa mwariguo ndari hindi agoka kurehe mbegu gwaku ya gwaku mbeu ya mucii waku ekuwetwo ni mundu icio ciarite inyuite uguo inyuite cie manga uguo imanga nicio ikuwite mbegu ya mucii waku riu horo wa gwiciria ati tondu wina iretu wega mathomete mahikitio ni athuri ega uraigua nginya muthuri wa muiretu muna ate niwe waneirwo taito nuko yanyuirwo njohi nginya taito ri ona turaciririe tunengera muthuri wa Wairimu niwe wikaraga nayo agakimenya twaku uria geka na andu aya honestly urageria ni mucici uri guthondeka urathondeka kana ni bara uratura tondu ona korwo wina ciana so irresponsible ka tuge cia maco niki kingigirio kiuge atiriri ngukigaya muci uyu ndiugae ona no uge atiriri ciari ariega niguo moigaga ngugaya mugunda uyu na tondu wa munyuire ore nyuitwo ni mucwe ni ndiona ningi muno taito ni ekwendia taito eyo guthie gwa thirikari nyandikithie muriu wa mucwe kana mwari wa mucwe ciana iria mbego yao ni ya muci uyu gwandika aya ciana ici ciaritwo ni mucwe ri nicio gwandika taito eno nigetha ngiko taito eno ni kauma moko-ini ma ciana ici ri ikauma cio kwenda kumiruta moko-ini mao tondu ndona ithe ni tu no umuthi uyu mucwe micii miingi umuthi anake magithitio giikaro muciari araikara hau akegaya na akoiga na kiria gigiakwa guku ni kiairetu akwa anake akwa na atumia ao ni thimathi magethe uturo ni mathi magethe kuria megutura no kiria ndinakio ni kiairetu akwa na ciana ciao hari muthuri murata wakwa witagwo Ngugi na Ngugi akoragwo ari surveyor ni survey na rajira ati that's a good topic ndo yacio ni makoragwo makimenya maundu ma succession yore marathi muno maundu ma diganiro they are even overseeing they are overseeing even property succession and destroying families riu airetu neo mararora maundu ma diganiro cia muci ucio ri succession direko ni airetu anake meroreire uguo
na ti mwana kä omwe mä cingä ona ä na anake aingä meroreire o merorere airä tu makä na hä ndä ä yo no å rauga ona ti må tumia oroiga nä ithe akoiga rä u niä ndorete gå ngona må ndå wä hakiri gå kå no njoki na rä u tondå nä we wä hakiri nä we ngwä hokera maå ndå makwa mothe rä u å rarora å kona nä kä o ndä rakwä ra atä rä rä handå ha gå korwo må kä aria maå ndå ta macio må rokire kwaria matå hå rä kaba må ngä aririe atä rä rä athuri magacoka rĩ hau mũkũrũ wa nyagatha Ngai kana athuri magacoka rĩ kĩgongona-inĩ kĩa mwathani depending on what you believe in mathiĩ macokie ũngai tondũ rĩu ũcio ti ũngai ũhoro wa kũhukagia mbeũ gwaku atĩ tondũ airĩtu aku inwe imagine kũndũ kũngĩ mũcwe thaa ici tũraria nawe anake ta rĩu inyuĩ kwanyu mũgakorwo mũciarĩtwo anake na airĩtu sister yanyu ũrĩa ũtahikire ena mbia agaciara anake anake acio mamwathage inyuĩ hau nĩho gũkinyĩte Kiambu gũkũ hau nĩho gũkinyĩte anake acio a sister ciaku makĩrĩ na mbia akĩrĩ manager manene ma makambuni we wĩ kũu mwanake ũcio na wĩ mama we ũrĩa mũkũrũ mwanake ũcio akwĩrage listen. Don't be silly. Mama we mama wa mũndũ no mwana ũcio arie tondũ wake nyina akĩrĩ na mbia na ti mũthee akuĩte mũthee hau na mũthee agĩkua kauga nĩona njoki na ciana ciake nĩo makahota kũbanga maũndũ mako nĩkĩ ũraigua mũndũrũme gũkũ Mount Kenya anyita rũhiũ aratutanga mũtumia tarĩ kĩgo tondũ arũme agĩkũyũ a bita nĩ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra ruo rwa maũndũ marĩa marathiĩra through. As we speak now, kwena issue na ya mwarimu uyu woragirwo na gikoretwo igoti-ini na iratwikire riu mutumia ucio ni hindi egukiohwo na wathikiririo kaigua atiriri rugano rwa rwaheanirwo igoti-ini matikiaragio me igoti-ini riu ndero tirathirire rugano rwa rwathire rwa igoti-ini ruratwika atiriri mwarimu ura woragirwo wakiru mutumia gugatwika atiriri aroragithia muthuri tondu muthuri ena kairitu ka M-Pesa na nake mutumia ri ena mpango andũ aya gũtirĩ wĩ mathabu-inĩ mega no nĩ eherithia mũthuri ũyũ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio aratwĩkire rĩu hatirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ investigatwo noneka nĩwe woragire mũthuri ũcio mwarĩ arerire njanji atĩrĩrĩ ihoya ritũ rĩrĩa tũngĩhoya ithuĩ-rĩ nĩ korwo tu we have lost it all twaruci ciothe tondũ rĩrĩ baba nĩ agĩkuire and he was my best friend mamire ore ogirarera ciana ciake riu ri ni ni atigĩire ciana ciake nigetha ndicirere tondu baba ni akuire rekia itu mami nari okiarere ciana no nakio kirindi kiroiga atiriri we need justice for mwalimu riu ha ni ndenda gukwira atiriri maruo maya mucwe ureciria maraciarithanio niki mathina ma mothe mayurite miciiri na magraji maya ri maraciarwo niki we are trying to undo society uria yagirwo ni gukorwo iri tukageria gutua maundu maikare uria megutufeva ithui no uria megutuma nie njikare wega tutharu mwarimu ucio ri angiangurikire pio ni muthuri ati to ni obanari angurike pio na ni mwarimu wake ri principal amurore oguo oimirie ri angiarirwo riki na ugenda getikirio kuingira murango uria ndakanekire guku ku athiite ni athie angiarirwo no umuthi uyu maruo maria andu menamo matiraigua nginya thithi wa guita thakame na warora maruo maya mamwe maraciarwo kuria turauma micii gwitu ni wega muno kuria ruo ruria rurambiriria ruo runene rurambiriria kuria tumite na tondu tugicokereria after news tutikwaria ndeto eno ndeto itu umuthi yuma horo wa karia na ciana iria irarikirie cukuru ri nie gutiri horo na kuga atiriri reke andu ona micii kwao maputi maundu inoda muthuri uyu wina family ri yaku ya airetu na anake ri wako wina airetu bari ikire matu airetu na anake matu anake magaire tondu no kire nao Ngai ndakwaire tui no akono wa irua na kena iretu menya iretu amena o wari ungi wa muturire na ndukariganirwo atiriri ona ko ne amatahikite ri matiagire kuhika negetha moke maikarire anake aku ama mathage na mamerage ora meguikara ni iretu ameguku ri mathomithia atiriri muci uyu wina arume however useless they look nio mama ciana ici ciaku ingienda kugurana mama we anio mangiciguranira ciana ici ciaku ingienda kirathimo mama we anio mangicirathima tondu amonetie ithe koguo muikarire wanyu guku ri reke uikare we muikarire wa gitio
no ndugathondeke ati tondu airetu ni marageire mbia riu ni watugiru muno nginya arumera me mucucu matingiona si na and I rest my case tondu yo tio uma topic itu muthi mucwe tugicokereria tukirire horo cio ngi wakaria na ciana na ciari no ria marera ciana horo wa ciana icirikitie form 4 no yo ni uma topic ira twahitukira nayo ya wari wa muthenya na no njega muno na ni ngatho muno kuri maito wa kuria Murang'a Sabina Wanjiru wa Cege no Sabina kiundu kiu araugire ni kiundu kirona nio na atumia no meke maundu no mathane tondu arauga atiriri mutitherie haria ngoro haria mukuru wa Nyagathanga ni handu hatheru na hegari by the way no area yothe ngiri no tonga muingi muno na ina bara njega na ina ki na andu mathie gucera kuu ona nitakiwe ne kuna de wa Murang'a by the way ndiwe kuria mukuru wa Nyagathanga uri ndiorio muhumo akwa ni de wa Murang'a na ndiwe yiku ona ko hari tumikawa twega turigai oro ko turigiceirie ugathio gathomithia nga mundu kirire giakoragwo haha kibaca kiari haha maundu ma githemba kiu na akauga mundu urenda kwihita ndathie hita nie ne njiguire angenia muno na tondu ndirauga uguo ri Sabina nie ti mundu turi tuonana Gucia no gadina miaka makiria ma 10 na kindu itai dambu no gwo one ayi rodi agwaka ni ajaka muno ni ndoria na riko no endege turwa tondu mundu ucio aria ta thuri 10 kiri akore muthi heo biro de kwiraria ni ndie damu reke njuge Sabina ndie damu na ta 10 years ona ngenya ona nie ndangimenya no ri aria ri ni ta thuri 10 bas nawe auga ni marahika no Kariuki wake arutara kauga kuhika ndingihika ucietagwo Kariuki wake arutara kauga kuhika ndingihika rwimbo rwega muno rugatukinyithia thaa 3 ihandite usatigaria ndagika ta 50 guo ndigo korwo ugituika ukorwo kiamukira ciringi 100 na njira nguhi korwo no ukorwo ugituma ciringi 100 kuri 556 uguthi haria thimu-ini yaku haya uthi haria uthiaga M-Pesa kuma hau uthi haria ukoragwo paybill number ni 5668989 with your account wandike Inoro with your amount ni 100 riu ugweterera 100 na mundu ngi 100 Tuesday o tigiti ucio wagata ciringi milioni 1 hau hatire nganja ngona nake Fidelis Wang'ang'a ni hariirie nigetha akorwo agituthomera mohoro kuringana uria makoretwo magikinyira metha itu ya mohoro na kuma hau nituko tukiingira ni karia ri iguthia te ni atia kwagiriire no ni wona mohoro marikia gukorwo magithomwo ni Fidelis Wang'ang'a Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Ugiteri kugacirithio riri kuri na igongona ria gutugiria speaker Muturi mukorwe wa Nyagathanga thirikari kuga yahota kweheria mukana wa utemi wa miti mititu na murigo wa mbere wa uteithio gukinya Gaza thutha wa bara ya Israeli na Palestina kwamba kuhorohio ni rucini rwega Jumamothi ino ya tariki 22 wetano ni gikeno giakwa gukunyita ugeni metheni itu ya mohoro jetekeria ngumenyithie maria tukuhaririirie riu ari thaa 3 Fidelis Wang'ang'a ugiteri ni ugacirithitio na njira nene itura-ini ria Gaturi Kiharo kaunti-ini ya Murang'a riri kuri na igongona ria kuhumba speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi mathaga ma ugikuyu niguo atuike mwaria wa ruriri rwa Ngema igongona riri rirathaganirio kigongona-ini kia mukurwe wa Nyagathanga Muturi akoretwo agithaganirio magongona ma kumuhaririria kuria akoretwo aigitwo keheri niguo etherithie Gaturu ari muthenya wa umuthi edene igongona riahuranitie atongoria kaunti-ini ya Murang'a amwe magitongorio ni gavana Mwangi wa Iria makiriagithia kiene na kuga ritigwitikirio mwandiki witu Victor Kinuthia ni arokire ku mukurwe wa Nyagathanga
riu tuthie mwe kwa mwe tunyitanire nake akiaraniria na athuri a Gikuyu atumenyithie maingi maria matanyitwo. Victor Rosine rwega Fidelis Wang'ang'a imwe kwa imwe ndi guku guku mukuru wa Nyagathanga wa Ndiaga turi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu, na ni muthenya utanyitwo gutabania igongona ria mwanya ria kuhumba matonyo speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi nigetha kuma umuthi akorwo mwaria wa ruriri rwa Gikuyu Embu na Meru niruo Gema, na ni kiumia kiu kirathirire ni igongona rikoretwo rikiariririo ni andu aingi atongoria aingi guku kaunti-ini ya Murang'a, na tukona nginya atongoria ni makoretwo mahukanite ni undu wa igongona riri. Governor Mwangi wa Iria niwe wa mbere gukorwo akiuga ati igongona riri ndegwitikiria ritabanio guku mukuru wa Nyagathanga, na oho ni turaranirie na mubunge Sabina Wanjiru wa Chege arauga o mundu wothe ena kihoto gia guthie haria hothe arenda, na guku mukuru wa Nyagathanga ni mucii wa Gikuyu, na koguo na Muturi ndabatie gukorwo akigirio. No ria kuri tondu ni turokire Fidelis Wang'ang'a maabitha a borithi kuma ceceni ciothe kaunti-ini ya Murang'a hamwe na maabitha a borithi hamwe na anene a borithi guku kaunti-ini sub kaunti-ini ciothe 8 ni marikitie gwikinyia guku ni undu wa kugacirithio gitiri, na nyambo cia mbere cigitwo haria barabara-ini ya Kaweru, barabara iria ingirite guku mukuru wa Nyagathanga, na hau gutire ngari ya hituka citari ndore, na kuo guku kihingo-ini hamwe na tauni ici hamwe na tauni ino ekuhiriirie haha guothe kuiyurite maabitha a borithi aria ni makiria ya 100 na ni gitumi kia maabitha ya borithi makorwo guku ni tondu kwina atongoria maraugite matigwitikiria igongona riri rithie na mbere. Nie njitekaga miaka wa Njomo na ndi mugaciko wa mbare ya Kamundu wa rikaria Maina. Nie chairman kana king'ara wa athuri a mukuru wa Nyagathanga aria tunyitanagira nao kiama umuthi koguo mukiguite hau kabere twina igongona inene ria kunengera muthuri ti Justin Muturi Coro ni kuga na Gikuyu ni atuika spokesman wa kwaragiriria andu othe a kirima. Igongona riri aria magutabaniria ni athuri aria akuru biu metagwa matura nguru, na acio matikoragwo matigitie maundu maingi guku ni athuri akuru na makuhaniriire na Ngai muno, nio magutongoria igongona riu, na igongona riu riarikia kurutwo ni tugucoka tugithie haria hagucemanio king'ang'a-ini haria nigetha Justin Muturi akinengerwo mathaga maria akunengerwo muthenya wa umuthi. Na twi guku Fidelis no nginya tuthie tukimenyithagia muthikiriria wa Inoro FM uria maundu meguikara igongona riambiriria kana niri guthie na mbere kana undu ungi o wothe ungiyumiria ni tuguikara tukimumenyithagia na handu-ini ha session ya Inoro FM kuma mukuru wa Nyagathanga Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia, ngucokerie mwaro ni muno Victor ugithie na mbere na kurumanirira na igongona riu kuma mwena ucio wa mukurwe wa Nyagathanga. Inoro ceceni hakuhi nawe. Thirikari yahota kuregeria mukana wa utemi wa miti mititu mwaka uyu tanathira. Indi no miti gimarite iritikagirio gutemwo kuringana na mwandiki mukoru ministry-ini ya maria marigiceirie na mititu Chris Kipto ahianite horo yo akiaria hindi ya mihang'o yo handi wa miti mutito-ini wa Gatare Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Thirikari yagathikire mukana wa utemi wa miti mwaka-ini wa 2018 itemi-ini ria kugitira maganjo ma mai ona gutuika aria monjorithagia na mbao makoretwo magikaya kuotoma gwa biashara ciao kumana na mukana uyu. Kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, mwandiki witu Joseph Wachira ni aratariria. Mwandiki mukaru wa maria maturigiceirie na mitito niwe Chris Kipto no urahithuririo muthenya wa ira hindi ya mihang'o ya kuhanda miti mutito-ini wa Gatare uria ni gicunji kia mutito munene wa Badeas na kuria miti makiria ma 8,000 ya kinduire irakorirwo ikihandwo. We have now gone back to cabinet and we have gotten approval to lift the ban partially, and so we have been allowed only to harvest 5,000 hectares of mature and over mature trees, and that program is going to start very soon,
There's a team that is doing verification, and when it's ready, Kenya Forest Service will begin to implement. We think maybe before end of the year, this should be the case. We should see more harvesting of what is already approved. Mwenene wake mubunge wa guku Kigumo niwe Wangari wa Mwaniki akigathiriria mihango ino akauga he bata thirikari kugerera ministry ya maria maturigiceirie gutigirira ni aiga kigina kiao muhaka gia guthaitagira mititu teno. Mutitu uyu niguo wina catchment ya njui citu ithano tarite Irati, Maragwa, Shathanda, Githika iria ithiaga igaitirira mai kuria ndaka-ini na ciothe ciumite catchment ino na nicicokaga igatwara mai Nairobi. North Collector nayo ni mwini rarika amakomboki onayo etio njui icio koguo ri ni ngoretwo ngiuga na ngiariria ikari ya Kigumo na ngiariria thirikari ngiaria PS witu ngamera ni wega turorererie uria tugu support andu aria makoragwo magituteithia kuhanda mititu tugire na CFA nigetha tugakona continuous planting ya miti. Ni miti iria irahandirwo kuria na hau kabere kwari magune ikari kuria aria mahandite mabebe makorirwo magitugutwo undu uria matetetie indi mwandiki uyu mukaru akiuga ni uhoro gukorwo kirorwo. Tutiaheirwo receipts no kwirwo twerirwo mbairo cio tukorwo mbembe icio cieherete ciothe tutige indo icio ingi tuhande waru kana itunguru na indo ta mingi. Mahali mahindi imepandwa sehemu zote za Kenya, majority ya miti haijafanya vizuri. Kwa hivyo tunajiuliza kwa nini. Kwa hivyo ni kitu tumeuliza KFS tueleze ni kwa nini. Thutha ucio mwandiki uyu mukaru hamwe na mubunge wa Ngari ni marakorirwo makiheana miguru ino ya miti ari ni hamwe na ya matunda ta mikorofia kuri ikari kiharo-ini gia Kigumo Federa. Miti iria teguthukiirio ta Grevillea na Cyprus na itwandite mingi na PS ni atureheire ingi. Kutoka tarehe 18 mpaka tarehe 31 mwezi huu kuna circular ile imetolewa na Head of Public Service kwamba mawaziri ma-PSS wafanyikazi wa serikali wote waende nyumbani zao kwao waende wapande miti. Hado-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma mutito-ini wa Gatare gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Borithi kaunti-ini ya Kirinyaga ni marahitana na mundurume wa miaka 38 uria urekwo kuhahama kimwire shosho wa miaka 70 mwena wa Gicugu. Kuringana na munene wa mbuto ya borithi Gicugu Anthony Bogo, giko giki kia unyamu kiratabanire itura-ini ria Thumaita riria mwikuirwo aratuire nyumba ya shosho uyu na kumugera ngero. Bogo ugite muiritu wa shosho uyu niwe wakorereire mwikuirwo akigera ngero na agithanda mbu indi mwikuirwo akihota gwithara na riu muingi ni uritio kunyitanira na mbuto ya borithi kuhitana na mwikuirwo uria urakurikana wega. No turathi na mbere na gwethana na mundurume umwe wa miaka 38 uria wahithukiirwo thiini wa nyumba ya mutumia umwe wa miaka 70 itura-ini ria Thumaita uria warikitie kumugera ngero ya kumunyitana kia hinya na hingo iria ahithukiirwo ni muiritu wa mutumia ucio ni arikirie gutiga nguo ciake akiora na karithu ka mutumia ucio. Matereba a ngari na nduthi bururi-ini ni mathingatitwo kunyihagia thibidi ya ngari ciao riria mari matauni-ini niguo kunyihia mitino kuona tauni ikoragwo na uingi wa andu. Ni ritana ria maobitha honge-ini cia kuramata ukui bururi-ini rigiuka riria rikiumia kia ruhonge rwa kimabũrũri UN rwa guthingata matereba kugia na ubaciriri. Na kuringana na riboti ya ruhonge rwa guthingatithia umenyereri barabara-ini NTSA, mundu umwe ni akuaga o sekondi 24 kumana na mutino, matereba makihoyo gukoragwo no menyo muiganu wa bara riria marahuthira. James Matheri ni aratariria. Giki ari kiumia kia ruhonge rwa kimabũrũri UN gia guthingata matereba a ngari kunyihagia thibidi riria mari matauni-ini. Matereba a ngari na nduthi marahoyo gutwarithagia ngari ciao na thibidi ya 30 riria makinya matauni-ini. Uyu ari engineer Willy Mburu kuma ruhonge rwa Kera Nyandarua. Ni wiki ya gusensitizia andu aitu ona ithui hamwe on the importance of road safety, especially on the support of 30 kilometers per hour in urban areas. We know urban areas niko na andu aingi marathi maguru mena meithikiri ciana irakira na andu aingi, koguo ni wega muno tungitimiza speed limit ya 30 kilometers per hour.
Mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩkĩgomithania matereba hamwe na honge iria iramataga ũkui barabara-inĩ, na mũthenya wa ira matereba Nyandarua nĩ maragomithanĩrio Olkarau na kũrĩa maratarirwo ciĩgiĩ kũigĩrĩrĩka barabara-inĩ. Wonaga ona kũndũ ũrona sign ya 30 km/h, even 10 km/h. No mũndũ aroka thiĩte na speed ya igana. Nĩ tũrera andũ aitũ tũkorwo na discipline. Rĩu nĩ waigua tumana andũ a NTSA marauga every 24 seconds kwĩna mũndũ moko agĩkua na accident. Na acio nĩ andũ arĩa marakua. Nĩ kũrĩ arĩa matuĩkaga permanently maimed for life. Andũ aingĩ maroragwo nĩ accident, amwe rĩngĩ nĩ breadwinners mũciĩ. Na kumana na ndeto ĩno matereba nĩ mathingatĩtwo gũkoragwo na ũmenyo wa bara iria marahũthĩra. Na barabara nĩ cicenjetie, koguo nĩ wega ũmenye bara ĩyo ũtananjĩrĩria thabarĩ yaku nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mĩtino, tondũ nĩ tũrona atĩ mĩtino nĩ ingĩhĩte mũno, especially andũ a nduthi nĩ marakua mũno barabara-inĩ citũ, koguo tũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩku mũnene rĩrĩa tũrahũthĩra barabara-inĩ ici citũ. Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, njĩta James Matheri. Makiria ma aikari ngiri igĩrĩ a itũra rĩa Kutus mjini mwena wa Mwea Kirinyaga nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya maĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũingĩ. Aikari mokire hamwe thutha wa gũkorwo marĩ na thĩna mũnene wa maĩ kũrĩa mamĩambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa tabarĩra ĩno Cyrus Muthengi, project ĩno ĩkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na atongoria na andũ a wendi mwega na ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 33 ĩkĩrĩkĩrĩra. Aikari matũrĩte matahagĩrwo maĩ rũĩ-inĩ rwa Thiba nĩ ngari cia bunda, angĩ magĩtahana mĩgongo kana makanyua maĩ ma ithima marĩa maugĩte makoragwo na cumbĩ. Johnson Mureithi ni aramurika ici. Tutawikaria Kutus mjini gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Mwea kuona marĩ na thĩna mũnene wa maĩ nĩ mambĩrĩirie mũrandi wa maĩ mwaka-inĩ wa 2017 rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wao nĩwe Cyrus Muthengi Kenywa, na kwa ivinda rĩrĩ nĩmakĩte intake mwena wa Karĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge gĩa Gĩcũgũ, na mũrandi ũyũ warĩka nĩ ũgũteithia makĩria ya andũ 2,000. Na nĩ chairman wa Kutus mjini water project ĩrĩa twanjĩrĩirie na 2017 tũrĩ a member ma Kutus nĩ ũndũ wa kuona mathĩna ma maĩ. So far nĩ twakĩte intake twakaita twakĩte kũrĩa gwĩtagwo Karĩrũ, na maĩ macio nĩ twenjete magakinya magakĩrara mĩena ya Kutus. Nĩ megũteithia andũ 2,000 na kĩndũ 400. Nĩ teithia sublocation 2 Kĩthire sublocation and Amegwa sublocation. Kũringana na Muthengi, mũrandi wa maĩ warĩka kũhũthĩra makĩria ciringi mirioni 33 na nĩ mateithirio nĩ thirikari ya mbere vamwe na thirikari ya ivinda rĩrĩ, na kĩrĩa kwa ivinda rĩrĩ kĩagĩte no wĩivu 800 nĩgetha makorwo makĩnyua maĩ aya. Ũrahũthĩra mirioni 33. Tangi nĩ twakĩte piping nĩ ya mirioni 18, tangi nĩ ya mirioni 4.5, intake nĩ ya mirioni 2.5 na kwenja nĩ mirioni 2.8. Tangi intake twakĩrwo nĩ ngavana Ndathi. Tangi maroka decision twekĩrĩtwo imwe cia tangi tũrongererwo imwe nĩ Samuel Maina na ngavana ũrĩa wĩkuo igũrũ. Tũracoka ithuĩ na ithuĩ tũraruta mbeca cia WIRIF mirioni 2 na tũraruta mbeca ici ingĩ cia kwenja mirioni 2.5. Rĩu tũtigarĩtio manini maĩ mathire kĩrĩ baibũ twagĩte nĩ tũraga baibũ cia kĩndũ 800. Rĩu icio nĩcio twĩna thĩna nacio. Aikari tũrĩrĩa mũnjini mugĩte kwa ivinda rĩrĩa maravũthĩra maĩ makoragwo makĩũra mavinda kwa mavinda, na angĩ magathiĩ gũtaba maĩ thĩinĩ wa rũĩ rwa Thiva, angĩ magakorwo makĩreterwo nĩ ngari cia bunda, gũkũ makiuga mũrandi ũyũ warĩka nĩ ũkorwo ũkĩmateithia na njĩra nene. Rĩu ndagĩka ĩno tũranyua ma Kriwasco na mokaga rĩngĩ wana mweri nĩ maninaga magĩgoka, nĩkĩo rĩu tuonire nĩ wega tũgĩe na project itũ nĩgetha tũtige kũthĩnĩka mũkagĩra kũrĩa Thiva na ngari cia bunda tũkarĩva nĩ tũrĩvaga goro mũno. Bunda ĩgokaga tũtabĩra ta rĩu ndĩramu nĩ ciringi 150 nginya 200 ũragũthĩra ndĩramu ta 3 kiumia. Twetereire mũno nĩ ũndũ wa nginya kũrĩma nĩgetha tuonage gĩa kũrĩa na gĩa kũbe ciana. Kinya kũndũ kũngĩ ta na gũkũ nĩ ithima cienjagwo na gũkũ Kanjata na maĩ ma gĩthima nĩ me cumbĩ. Riboti Inooro FM kuma itũra rĩa Kutus mjini mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mureithi. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Nja ya bũrũri nĩ atĩ mũrigo wa mbere wa indo cia ũteithio nĩ ũrĩkĩtie gũkinya gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza mathaa manini thutha wa mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Isiraeli na mbũtũ ya Hamas bũrũri-inĩ wa Palestina kwamba kũhorohio. Makiri ma mũingĩ wa Palestina rĩu nĩ mahũndũkĩte mĩciĩ ona gũtuĩka aingĩ matirĩ na gwa gũikara kumana na ũthũkangia mũnene ũrĩa ũrahanĩkire. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO
nĩ rũrĩtie gũthondekwo keheri karĩa kangĩhũthĩka gũtangĩkĩra andũ aingĩ arĩa matigĩtwo na nguraro. Makĩria ma andũ 250 nĩ maroragirwo hĩndĩ ya mbara ĩno ya thikũ 11, aingĩ ao makĩũragĩrwo gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Gaza. Na ciana nyingĩ na atumia nĩ maraguraririo, arĩa marahonokire gĩkuũ magĩtarĩria wagagu ũrĩa matigĩtwo naguo kumana na marĩa mareyoneire. I can't handle seeing my brother scared. I get scared when my brother gets scared because we are like so close, like we are the closest from the family. We heard lots of explosions, we heard lots of kids who are screaming for help, and we heard lots of mothers crying for their children. I feel scared and terrified, but I hide it from my little brother because I don't want him to feel like he's not secured in Gaza because it's his real home. I want him to feel like he's safe in his home. Riboti ĩyo ĩgĩtũkinyĩria mũthia mohoro ma Inoro rũcinĩ thaa 3 nĩ rũcinĩ rũrĩa ũgitĩri ũgacĩrithĩtio rĩrĩ kũrĩ na igongona rĩa gũtũgĩria speaker Mũturi Mũkũrwe wa Nyagathanga. Thirikari ĩkauga yahota kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ na mũrigo wa mbere wa ũteithio ũgakinya gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza thutha wa mbara ya Isiraeli na Palestina kwamba kũhorohio. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. rwĩtagwo ndingiuga ndũndathimĩte na thutha wa ndagĩka itakinyĩte 30 nĩ harĩ andũ erĩ makuga nĩma Ngai ndingiuga ndũndathimĩte na nĩ magũkorwo na mũndũ ciringi 100,000 harĩ andũ erĩ o mũndũ 100,000 koguo nĩma nĩ harĩ mũndũ kuga ndingiuga ndũndathimĩte. Nĩ wega mũno harĩ orĩ tondũ haha hatiramakania wĩha bata no ũkorwo nĩ ũgatĩte tigiti wa kuona 100,000 na ingĩ 100,000 na tigiti ũyũ ũgũtue millionaire mũthenya wa Jumaine nĩ harĩ mũndũ ũrathikĩrĩria mahinda-inĩ maya na nĩ akaugaga nĩma ndingiuga ndũndathimĩte wĩ millionaire. Ũgũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku nĩ harĩ paybill number harĩa ũtũmaga mbeca nĩ harĩa ha M-Pesa paybill number 5668989 5668989 ĩyo nĩyo paybill number. Wetio account ũkwandĩka Inoro ũgũcoka ũtũme ciringi 100 rĩu thutha wa ndagĩka itarĩ haraya na niĩ ngoro ngĩgũhagĩka ciringi 100,000 na rĩngĩ wahota gũtũma maita maigana ũna kompyuta yakwa ĩnjĩre no rĩtwa rĩaku ĩrĩrute ngũnengere 100,000 na harĩ mũndũ ũranjũririe na ndĩronire SMS piga jeki nĩ yama piga jeki gũtirĩ handũ mũndũ no mwe presenter wa Inoro okamenya rĩtwa rĩaku kana ona amenye nĩwe ũikirie hau ndũkanahenio nĩ mũndũ. Kompyuta nĩyo yũkaga ĩkeyandĩka ĩwona yandĩka ĩgacoka ĩgatũma rĩtwa rĩaku mũndũ wothe akĩhũrĩrwo thimũ oragio nĩ ũcionete tondũ ikoragwo irĩ ndũme nĩ wĩra wothe wa kompyuta hara ĩgatũma na ũgakorwo wĩ nacio rĩu ũrorio ciĩ thimũ-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka ũndũ irĩ ciaku nĩ ciaku atĩ ũgwĩka atĩa ũkuoya thimũ yaku gũtiramakania wĩna ũtonga ũrĩkũ kana ũkinyĩtwo ha nĩ mathĩna uthi harĩa ũtũmaga mbia ha paybill number ũgũtũma kũrĩ 5668989 account wandĩke Inoro na ũgũtũma ciringi 100 kuma hau hangĩ ũndigire
wa muratha riu ni tuthie ihenya ciana ni irikitie githomo yes ciana ci mucie yes na hemu gwiraga kireno session ino ikoragwo na mashabiki very interesting yes very interesting ni kambuni imwe ngwiciria iri arumiriria magegania yes he mundu watwandikira atwira we ni education officer na education officer ri ati ni ari brand name we athomithanagia maundu megie career na aroiga atiriri iri ni kigetu mandena beo yake aroiga atiriri students focus on courses and colleges instead of personalities and strengths. Yes. Ate arutwo acio mararikiri cukuru na aria makoretwo kuo ri. Yes. Mahinda maingiri maroraga ritwa ria cukuru ria nguthie. Courses na course atara course ria gwika na college ria nguthie. Andu maiguaga ndi Nairobi University. Tondu mundu akigua Nairobi University ni igwika atara thomba muno. Yes. Maiguaga ndi Daystar University. Yes. Maiguaga de USIU jaragia githungu niona di kuma di USIU it's like I'm losing a lot of my Kikuyu it's like every other time I mean by that it's like I'm losing on something ugakorwo ku urenda guthie ti guthoma urenda guthie guthoma taritwa riri uritanagio na riu riu mundu uyu niguo gukiuga atiri mukiaria maundu maria murenda kwariria arutwo ri maririe iatiriri ati arutwo ingi matigage go focus on shukuru ire arathie na kothi ire arathie gwika ta wambe wimenye we mwene na ndeciria uhoro witu no wambiririe hau yes thaici ciana nyingi ni irarikirie shukuru na cie muci ungiaragia A minus ungiaragia B ungiaragia B plus ungiaragia B plus aragia B ungiaragia C plus C minus icio ciothe andu maragia kira mundu aragiire na ihinda riri ni ria gutua itua yes na mucwangwire rimwe nyamu icio tikagwo cia Kenya National Examination Council yes itindita maina muno gatuika ki kuri kiria muno we muturire-ini waku uwi wendete yes na passion yaku igutwaragiriria na ndenda ukwira taru thino ra we mecie mingi we na ciana icio irekire form 4 ni kiria we arenda gwika na kiria ciari marendeke to ni kuria ciari marivaga miturire ya ciana ciao una koja ciari ameka pesa meto wira yes me maritwa ni mendete muno ciana ciao cikare uria o marenda matiota gutara atiriri mwana is a different personality yes na ni gukorwo ndi ndagitari to mwaka mwana wakwa kienda ndagitari yes ni mucwe ingi kurehera ha muratha wakwa ungi maka muno tora ndikana gwe kundu ungi muona kana uri wa muona tondu muratha wakwa kindu kiria etigirite ni andu aingi wona andu andu maikarite uguo makira atano maiguru uguo ri muratha wakwa kiu nikio kindu kiria etigirite no nyina uria wa muciarire ri acio ni wendaga asaja mukaga ndi kumona kwanza mahano we ona muingi riu nie njuragia ke akamero unako hati onareke ndiume muhe wira uthamake nuni ndigagwo atiriri gaka nguneo no no mwana wakwa ndiciarire wakwa muratha wakwa ri yes andu atano ni mamunogagia muno ungikamwira ati ni akauga undu handu ni ambeke mawo mapsi maingi muno ni kurigwa atiriri uramutwaririria andu niki andu ingi ona matimui tondu kumira andu-ini niguo ndu retigirite muno na ni wakwa na ni wakwa riu kuguo ni ndirenda andu aitu mamenye atiriri mwana one waku to mwaka hane tawe ena personality difference yes aciari thaici aria me nyumba uhoro wa personality difference he mwana urageire ta riu B plus yes na B plus yo ni University Material Express aso akera nyina atiriri ni university karotho abiri ndigothie ni ndenda gwethana na Musapele tondu ni feature yakwa DJ ni yes riu niona mwana wa mutumia Mathasi Union tani akinjira atende utuka DJ kundwaraga mbia nginyi utuku riu niona mutumia Matha yes Jehova Ngai torio tora muoyo ngomere tonyete mwana uyu ya guthia kuhorania mathani macio mairafuta saitani Ngai ndaguthaitha meherie muci uyu tondu from where we are coming from rere ithuĩ tumĩte DJ ri uguruki na te DJ ni wĩra ũrĩkũ ndara mami wona mahoranagia akageria gucaria nita kunyina o DJ akamona githĩ nduona ataru kirĩrĩmbĩ ni mami nduona akirĩrĩmbĩ rimwe
tikirere begeta kwatia kirurumuka Inoro TV ndo andu acio marika macio ingine macambiki ma Inoro TV ona no ni makihewa wadi ni guthikiririo muno riu andu acio matura Inoro kuma ri aigurio mati moima koguo ma program na mathaa riu agaitaririo ri mwana ati mami ni ona rurumuka ni ona hau muthoni maragiria na DJ Covenant ithe duona hau DJ Covenant akoragwo duona mathani macio aharanagia ugwa kaharani ugwa akanyitithania rwimbo ru na rukaingirana ucio ne wira akwaza reke akorwe muiritu ucio githe ti ngoma ithe andu acio ndiona nginya maticanura njuire riu ndiona Covenant nyumbuka yora bara iguru rigie muciari ignorance na bururi uria oimete na bururi uria turi thaici ignorance yo ne kwenda yatarerio muno tondu riri tani uko na msapire rege agietha mundu kuri athiete ni kurorio DJ ni wera kuhikia no ngirora tari wira uria urutagwo ugi uri hau nigetha uhota kunyitithania nyimbo ciratwarana na ihenya rimwe ri na cingirane ri ni ugi utari wona ndathikiririe rugano rwa andu aya metagwo atia aramainaga sura yako mzuri mama metagwo sauti so mucio we ndumenya maundu nie macio ndimamenya menyaga thuri thai nie asa reke njugi ati ni undu uri unginjira tari unginjuria murimi ucio wa ng'ombe wa na hau ri ndimurigwo no thire kuo dio na ingo ria radio jigwe kena nda neke gucio iye ngiranga menya niwe wiku metagwo sauti so ukithikiria rugano rwa na kiasi uri hari umwe wao hau muthomu muno ndiake makiria thomu no oigaga ati erire ithe arenda guthi kuina ithe akarigwo atiriri ici ni ngoma cia muthemba uriku guthomithie githomo kiu giothe guthomithie tucoke unjoenda guthi kuina utuike muini warihire u muini no uri waigwa guku muini mutongu ona rege na ndakorio muini mutongu uini nawe no utuike ndagitari we mundu mugi nduiritwa rira ria ndagitari witagwo ndagitari taru nie ni ndiraritie na ndagitari munene Nairobi hospital thaici ureciria mandagitari na covid no mathukumite bia ihana atia coke unjira ate kuina ni kuina kwa andu ona ngukuwa atia ndaiguika mwana wakwa ni muini andu mangikira maigua ati urathire kuina ri mangigua atia niki kiuru nawe no mbona kiosio umuthiri sauti so no eguko hiki mare ngobie cigana o hiki moke na matikwareria mundu meguko hau mabange microphone sura yako mzuri mama mathiororoke uguo mainere andu hau mauma na mita ngimo guo atarefuje ora uga ndikinyetie mundu angitwa kubetara nginya gukarira Jesu ari guku nginya thaa ici guciaro nginya riu tuti turakinyia thiku milioni imwe ndirakwira iyo niyo moyaga na ndagika na gwi kungi ona maheago makiria na kuri kundu kungi marite inanda maina haha ndagika kana 30 ri magathie kungi ngari metereire riu magathie kuria kungi magathie kungi makaina magathie kuria kungi makaina umuthe thaa ici ni mwarimu uriku ona ndagitari ucio muthomu muno oratho kuma okera Samindo ona Samindo na ithe ti muvirithi boli Samindo ni muvirithi ona ni muvirithi Samindo na ndari kana kana murihe ni muvirithi uriku maumire nake kiganjo ona ungimukuhiriria gwiciri athia akarora musara wa borithi akaurora ugu akauga aganema ndikoragwo mutu mwega arora ni mbia cigana ararihwo ni borithi na iria ararihwo kuina kirabu utuku umwe kuguo na njira nguhi twenda kuga atiriri mwana agithura karia ri ni arekwo atuike we reke mwana ethurire muteithie kwamba kwimenya emenye we nu mwana ucio amenye riu ni tani mucwe thaici ni riu tanjira njikaritio hau ni muciari wakwa agithomithio ra ingituika ndagitari ona kana ngiruta ku concentration you ona kana wa muratha watuikire riri accountant ndiuga no accountant ni mundu aragia na tunamba haria tu atiriri mucwe ni ndarikia form 4 foresi ya gwika kikatari ogwika akautio mucwe gacoka ngandikwo wira haha ufungamano no ufungamano ndiraha thigithani mathigithanaga university ndio mathigithana hau manaite turi makirwira moti patiri ni neho ndarutaga wira hau wakora waturana tunamba hau nituo ndaihuragia no reke ngwire mucwe memo iria ndaheagwo memo na hindi ucio ciuma ciake
kuma mucemanio wa Raila na ithe wa Ford. Yes. Wacoka guoko ngi wa Matibanga na wa Ford Kenya. Wacoka guoka anga ukwao. Kwe mathabu mamwe ma supposed to make on by the time chief accountant ni aramenda gwikinya hwaini kurikitwe ra wothe meka. Tauga ani wa Njuguna no gutwaraga wira ucio kwi accountant. Kwi chief accountant. Ai ona wiki iguthira ni ndatwara. Memo ngakiheo rucini. Ni mucwe ndahika kodro igwa ngihana rugano rwakwa ri. Ndanjia kwira muthuri wakwa heagwo memo nyingi ri. No uranjirire. Ni karia wathurire njuru. Ngimuria niki? Akinjira ndwike maundu makuhana. Akinjira maundu ngimuria maundu mahana ta mariku. Akinja kanua akireko wika ingi. Nducari unduririte ndina kanua. Maundu wa mathabu ni kuhitia haititie. Na ke proposera ugigika counseling utindage ukiaria uaragie gugatuka itondu ni no njari nginya njaririe ruhuo by the way example ya kuri negwiciria mundu wothe ni agereirwo ni kumenyita tondu ngiko waragia na bana nginya ona nduratindanira ri ukaigua ni ikunogirie ona na turutana wera twarutana wera kuwo no muthe makinjira gatiriri yenyewe ulijua what you are supposed to be or what you are supposed to have become ni chief accountant yara ma dawa kire ada okou utio no mwe twageire ndu na ni ndona mathuire no icio ni atiriri itarake miti deadline wabici ara tuikarite wakindira yana story na twina deadline ya mawira mara twiguko tu derivate na igeranio nyingi na iria ndirathi no na mageranio ma makasi ne ndi gutura kuguwaga Don't you are just in the wrong place. Don't menya wiyo. Nigetha wambe riu aciari ni mareke mwana ambe amenye nu. Ndaici urona atiriri ati muciari arera mwana atiriri. Akara kairetu gake kangi keri gakuhuria thimu gakanjira kori kenda gwika beauty. To ni kendete muno horo wa beauty. No nyina ari arakera atiriri atigeka mwiri tagacirwa GP. Koguo ri urabatara gutunga nyimbo haha. Othi we hirio gwa taciro wa GP. Unaona ni arakeire nyina. Ni nyina orera mwiri tu ndoe kana ciro ni akeire nyina. Unaona ni arakeire nyina. Uthiri utwike mwana to ucio. Utwike kindu ta kiu. Aciari makariganirwa atiriri. Gwi kindu gitagwo personality difference. Nie ndigitwika mucwe, ndigitwika uyu kwi maundu ni njuwe ndigitwika. Atiri utari unjire ati tari ni ndimutumia murata wakwa uruga keki. Keki cia mohiki na ni passion kiundu rona edete fiu nginya tura guku YouTube ni acaragia ndora marugite makeki mari mararugo latest mutumi ucio ndai kindu atangirugo ngimura guthondekere keki microphone ino no kurore kora ndaika nyinya guthondekere no aikara uguo ukona concentration yake ona ko ni murarie to no mukoro mukiaria concentration yake riko-ini riria ni keki ria ndika undercook na ndika overcook no na keki ya gweterwo ni wa muratha ni rita curire riu na hea ni story na story sengi hake kire we curire ira maita mara ndemerugaga rikoreta kona ngengerere akuga nding ya hea ai ate ya gweterera meciria hau ni mukuria makara ngiaririe ucio atakire wira wakwa no ni njira atiriri taru ndauma handathio hiki unjire atiriri kuma tha 8 nginya tha 11 mucio na no unjuri wa muratha kuma 8 ri nginya hindi yo yothe ri ndiki ukoragwo kirandu mathaa macio ona tawe ri wero no radi host show ri njambe njuge haha ri kigo kia mbere kira unjira ri atia wa muratha turaigira tha emwe ndi rondo wa kwira andu ukaigira ni tha emwe tondu waki tondu rari gwatiriri muhuyu ko yothe wa muratha huyu ka gukorwo ngihuyu ka ngihenduki ndamahe magathitiri na ndimera bururi uraire ri na ndimere mukoro wa Nyagathanga ndi urehire thigithigiri na ndimere wanjiru wacege wire no guguthio ri ndariki ugicoka njugi ati na ciari riu uguo we ura appreciate atiriri ni ndiri wa muratha ni haria ngoragwo ngicina piu ni haria ndiraria mugambo wa murimi no waigua woka Juma wari gwatiriri marenda ndimere ati no ndenda ukwira mucwe ni andu aria njuwi mathikagiriria mugambo wa murimi nie ni ndi arata
ginya ni matathikagiriria ino ona matiwe thikagiririo ko manjuragia ate waragia ko moe kindu kimwe tu inoro mugambo wa murimi only na thikiriria mugambo wa murimi eka maundu mara mangiekaga after that iyo niyo show yake na ndari undu ungi oi wa inoro ona ndakuwi ndakona bata nawe ona ndari akuona ndoe kana we mweru kana we muiru no tari ucio mwe njoe muthuri anjira atiriri tari wira mundu arairwo muthigire ni muhoreri ni murimi atira tari wira mundu arairwo muthigire agitariria tundu nawe ri wika nyamu iyo ri umikaga passionately ngoro yaku ri au niho yari na muco wari mwarimu na wari araicire wari mwari we ni gute riu ukiona atiriri na guku ni kuo ngoro yaku iri ni kuri ungi nake warimu is in the blood nini de mwarimu joe principle ciana ingi ago perform uri arenda kinya ni arwaraga kurwara ona ni arara ko mathibitari mwarimu na kwenda atura wethaga acoka arabatara kunyiri ndirakwira arwaraga murimu ati ciana ni ciaregire go perform uri arendaga ni aikaraga ukona ageire ginya stress ginya kuhindi ciana ecukuru athiete ciana ikigwa hakuhi ciothe mandakwira haria ciagwireire ni hwagwireire ginya eko mathibitari ngipura ndakwira ugukua okwe biyo goko tige tukiria no cio no ni passion en yani walimu hari we na ciana gukoro mwalimu hari we ni passion aiguaga atiriri gikeno giake tano na muthenya rake yani ukira umire ha urire thimu akija atiri wa muratha tuthinoro ugi uria kajure twehuhireirie twabatete yani ukona we gukoro cia hituka ucuriki ni kyo gikeno giake kugo mundu cio agakwira atia he is born a teacher ona hari muthuri ungi joy nake mwarimu uyu thaici akoragwo thukuru etagwo Makoyo Boys muthuri ucio ari Kiaguthu ari tondu ari deputy Kiaguthu ri gutire mwana atoi na no igwa tiwe principal ne deputy agithi thukuru ingi etagwo Nyagatugu ni arahota kumibanga ari deputy gaikara uri arenda arathie Kirure ni thukuru iria urwaigwa thukuru ihana tari ndoge atethia igathira igokira igathira ikahana ta yaga ciana aramia batirie irahetũkwo wega biũ riu ni arathire kuria Makoyo Boys na Makoyo Boys ni thukuru itara performaga wega no ngimihe miaka iri tondu nake ndari undu ngieciragia ngwiciria Makoyo Boys ikorwo ihanene muno tondu ucio niguo wira wake koguo na njira nguhi turamba kwira aciari atiriri na ciana tondu ni irekire kigeranio twambe turore riri personality and interest mwana waku ni wa muthemba uriku tondu wa mwira wewe wakiri urenda tuike wakiri ri mwana ucio ena qualities cia kumutua wakiri we na mutumia waku ri mwe mandagitari so you have a thinking ciana cianyu itingithura gutuika ndagitari no ikoro inyuare mwe mandagitari tondu we ari passion yanyu no mwana wanyu ri tinyu atukitie gukawe muhuri wa biashara gukawe ahura biashara na mwana uyu ri arenda gwika maundu related na biashara tondu in the child kana uri obitwo thiini wake obitwo akoya jinsi nyingi cia gukawe ona inde no mwe ndikumugeria ni arekite wega kigeranio kiu ngamwira ndarora uguo ndagitari ri titamuru akera njira ndikwenda riu no ndirathi ngeretie kumuiguithia no ndirona ndai na bata naguo ndari na bata arakurora uguo akarigwa atiriri why tondu kwina kindu twauga atiriri aciari mwambe mukururire haha personality and interest tau nukuona hari mundu mucu aciari ni maratindikiriria ciana ati nginya ituike ahunjia ati thomero utuike mutungatiri utungatiri ni wagwira mundu ati thomero utuike mutungatiri ati iko sidiona ahunjia mena tukari twega muno nini kiona igwa kwena waganu muingi kanitha-ini today tondu mwanake ucio na wamuria how you ended up kana muiretu how did you end up becoming a church minister ndathurire ndendaga no ithere kana nyina ri ni murata wa munene wa kanitha ucio akiuga riu uyu wakwa tondara igua kinduri ndironi arathire arageire ciri na nenjoe neke theology na ciri ndukimutware theology na mukimwamure akihunjagiria andu no imagine utungata ugatwara mundu
na kiore ogia kamuoya agukeni. That is where we are. Na nikirona riu muthi uraigwa kiundu giekwo kanitho kauga ngai wari amemuoyo. Ona kono gwikagwo maundu ri to makiri okuo tondu ri andu ona hunjia ni andu. No uraigwa mundu ucio maundu mareka ona ndoe ngai. Ndari na ritana. Ureria ti yake. Uraigwa no wa mutwarira mathina ukagwira ati anga mutumia ciathira akwira atiriri. Ni ingikuhe maramego wakwa riu tiga macio maku urahe. Ingikuhe maramego wakwa wewe mukristiano karigwa atiriri what else. Tondu mundu ni kwirwarirwo ni mundu atiriri. Na icia hunjia mena tukari. Mena maundu manene. Ukaringiriria mwana waku tondu we muthuri wa kanitha na niaga gutuika kindu kiria ungirendiria atuike thio tuike mutungatiri na andu marore riri personalities and interest tondu mundu ucio niagireirwo atiriri personality yake ri niramwara ugutuika kiu. Yes. Urora mundu ucio ona wewe mwene mwana uyu rathura karia ri ta wirore we we one ukira andu atiri waruga makirathi aria mbere guthomithia. Do you really have the capacity ya gutuika mwalimu? Wewe mwalimu mwiario-ini yaku no uhote guthomithia na nikiona ona ria kwi migomo to nuona nginya nase ciria magomete. Yes. Ni kuri nasi ugeragia kugoma karemu na ti tondu we ni murihe ona ti tondu muhake ona ti tondu ena kindu onete kiega we ona no kwenda thina gukira acio marugiriria bara. Yes. No thiini wake ri kindu kimucukaga ati ndendaga gutuika nasi ndeithagia andu. Riu nie kwirorera mutumia hare akigia kana nginya akuage na mwana wake agakua. I will never forgive myself. Ona hari muthuri wetagwo Kakamanduati. Kakamanduati akoragwo ari muborithi na dio thaici akoragwo ari muborithi ku. No nyende thikiriria ha unjire o kana ni muborithi kana ni muini. Mama Dondosa Akiangai Hotarena Ekoyone igire ateke gwagia kora keso kagia more ogetina kakadena. Na githe hau nduraigua ni Kakamanduati aciaritwo ari muini agikora ni mubirithi. Na andu ni aingi muno wa mithemba iyo na ni weka wega by the way ni kumera nigetha mundu ndagakihingice akiugage uria gwathire agatuika taru ndika nona nginya mundu thaici ri andu aria taru matonyaga nginya ona koneta wira tocio wa utungata ukaigwa mundu ri ukaigwa mundu ucio ni wakiri ukaigwa mundu ucio ni professor ukaigwa mundu ucio ni dagitari ukaigwa mundu ucio ni whatever they are no ukaigwa mundu ucio araigwa atiriri ritana riake ri riramwita athie utungata-ini tondu mundu uyu ri iyo kiu nikio kiari I mean ucio niguo undu uria we ekaga akaigwa ngoro yake ikenete riu ino ni mwena wa interest mundu uyu ri ni athomire ni professor nginya wa law no araigwa atiriri interest ritana riake ri rineneheire uhunjia-ini ukona mundu ucio nginya ukaigwa andu makirana atiriri ta imagine mundu ucio ari wakiri agitiga okia hunjia na tondu ndaika ni interest turore riri personality na interest na tondu ndaika ni irathira ri ni ndenda kuririkania mundu wothe ciatigara ndaika 5 riu ngorwo ngiheana ciringi 100 kuri andu eri riu we utatumite ciringi 100 kuri paybill number 5668989 thi haria thimu-ini yaku ni haria uhuragira thimu ni haria ukoragwo na M-Pesa wetio paybill number 5668989 account number wandike Inoro no tume ciringi 100 igukuhe ciringi 100 ndagika 5 irokoro riu na mundu wothe ukorwo atumite computer ni kumwikira icoke nyamu SMS yo watuma kana tigiti ucio wagura ni ugakuhe ciringi milioni 1 muthenya wa Tuesday na ihenya ndagika 5 ngoroge ka draw nigetha tukorwo tukimenya no wahotana muthenya wa umuthi reke tukorwo tukirikia wa murathe tondu ndiona thani ithire muno no topic iyo ngo ni ngakorwo kuo Saturday ni wega tuka ni introduction kindu kia mbere ni personality na interest muiritu mwa twandikira haha twira atiriri ati mamu wao ri araria mamu wao wenda gutuika DJ mamu aramwira kuma riria ciarirwo ri ndari ona muiritu DJ icio ni atiriri nduri wona ndukigeria wone riu niwe muthuri wetagwo Wandaro nake ari mwarimu ngwiciria ndio kana athomithagia biology kana andu
agaria kuheana uhoro wa miti na nyamu ciitagwo stomata ri gwicia ngarigwo ni ndu nginya ruiga riu ni MC umwe waria makoragwo mariega muno ni MC mathiko-ini uhiki-ini maruga-ini otoria wikaga kwanje tiga uguo Wandaro akoragwo MC ungi nginya egacigwo eirigeire egacigwo akoragwo eirigeire kando ya meka nyamu egacigwo akoragwo ahingite niguo ndiragwo ni MC ungi tugitwo mathiko ma mundu ungi ndonga ici cie kanyamu tumicie tu Wandaro akoragwo ahingite uti mundu ungi ungiheo nake ni ugi wake wa gu control maundu ri na ni arigagwo uri areka gutinda akiaria horo wa stomata na andu ri riu akaingira mwena ucio na by the way handu hothe ungikona kiundu kinene ri ine ndo icio iraga bai ne thimu yaku irario horo wa yakwa ndere ya kwande yaragia kwa Jona ndioka nayo studio ndingitikira mundu gwitwo Wandaro ri nuona riu nionire ni gote na ni makoa to iria ri mwarimu ni ndagikinyite hari ndagikinyeire kiroto kiria ari nakio kuguo turoiga atiriri na ni kuri andu manjagiriria kaundu ni undu wota uguo riu tani ndambiriirie then leto karia raizio tio raini yaku taru njiragwo ni andu atiriri umuthi wa munathama koni ni njaragio guo waragia ma ni raici ingihingurite kanitha ingire na andu aingi muno na no moswe Uira hama ni ati ingihingura kanitha uguo andu maranjira ri ingikona rumiriri ni ukona wafuasi but the issue is that my interest no is it my calling riu ni wona ngereithia andu no ikureithia andu ni kiheo ni ndiroragira hunjia ri mura mareirwo mutwe ndi andu no kona matiranoga me hau tu makiririirie nie mutikundia mutwe nie ngumutiga ku riu is it in my interest? Is it my calling? Is it my ne wera wakwa urora mutungatirire mwe nginya akoni andu aria ararithia mamu taru hinde riria covid uraigwa andu mararia makerwo ahunjia mararwo magathenya ukaigwa ba mundu miario ria araria ni ngona riu ni tani ngigatigo hindi iyo njeherere no icio ni atiriri ucio nake mwiteraini ni yo ri nginya ni arakira akauga awa marekere o mati uria maroiga mahe hinda ringi riu horo ni atiriri when you making a choice mwana akakwira atiriri ni thikagiriria Fidelis agithoma news oguo tu ngathikiriria mami niwe watumire nyende gutuika journalist tondu thikagiriria Saturday Fidelis agithoma news mami nie ngauga nie muturire-ini wakwa ngenda gutangatha gatakairitu kau mwana ucio ukamurora ukamuona ni mwana wa muthemba uriku ukamuteithia kuoya karia iyo ukakimuteithia kumutwara no we uramwira atiriri kothi icio cia kwaria ri uyo na ithomagirwo ku nie githe ndiakuririe kuria njuya-ine na munene wa Egoji Teachers ku ni ku ndire ndothie ugatuike mwarimu mwana ucio athia agatuika mwarimu ucio wendaga atuike ni warimu aya nginya cukuru makiruta wira ri matiri no horo naguo murohituka murogwa ucio ni thina murothi kura muguthi dai no horo we bora ni mwathoma githe ndaruta wira uria ararutaga githe ndauhingia ndari no horo koguo twamba ku introduce to gatiriri no muhaka go consider personality na interest Saturday no ngi maugire horo nigetha ciatigara ndagika 10 na hena ads haha nigetha njoke heane ciringi 100 riu nguga atiriri nyambe clarify andu aitu twambite ni turaragia muno horo wa incest ciana iria iciaritwo ni andu amwe a family na kwari twari horo wa incest ri tukiari horo wa ma cousins ura maraciaranira ciana mucwe you'd be surprised macini guku ciatengera gutengera ni andu ara maciarite ciana cia cousins cia tugikiuga ni tugwita kigoci nigetha tutaririe unduire-ini uria kwiragwo ndenda guciria nyamu ino ya karia ri tungimirikia next week to ni tume introduce ile tutikametigithirie ri ni tugacoka tubange uria tugwita kigoci kana muthuri ungi atwire unduire-ini ri gwakinya uguo ri kweragwo atia tondu naguo Kristiano-ini ni tukwirwo ni ahunjia naguo kanitha woigite atia riu koguo ngwenda ku promise athikiriria aitu tutiriganirwo horo uria twaragia wa incest ni tugucoka
tugucoka twarikanie na Karia next week sawa riu nie ndikanie no horo cio muthenya wa muthi ndimwendere weekend njega nie ndathio hiki to ndakwira nie njetha kuria kurario ndinde ngiaria the whole day ndihwo ni kwaria ona akiathiururukie mathani na araire guku agithiururukia nake ngoro yake gakenio ni uguo no ngimwirarie ni ekunoga riu ka appreciate uguo nawe ugakenio ni uria wikaga no ndikwaga kuhe mutungatiri witagwo Ndambo Macakaya mutungatiri Ndambo ni wa ICK ya 3 mutungatiri mababa wao ni akuite ndikimwe Macakaya tondu ni murata wakwa na family yao ndoka Nairobi ndambire guikara kwao 1991 March uria ndambire guikara kwari broti yao kuria Kavete na riu nigukimahe Macakaya macio mena nyina waciro wa papa na papa we mwene tondu nio makiria arata kwa muci ucio kuongera mutungatiri Ndambo na family yao makiumiririe muno itheni agathikwo muthenya wa Tuesday o hau kanitha-ini wa Kavete Mother Church. Asante sana. Lakini hau jere mashabiki acio angetucemanie rucio program ya kuri undu na hitukiariria thuri ndigere musapire na mukujo na matware andu uhoro-ini wa mwiri na kwenda kwagu. Niĩ no ng'ombe ingĩona mũndũ kũmĩoya niĩ no ndĩmũhe ng'ombe ti hĩ ti thara ti burani ndĩrĩ kĩndũ ĩrarĩa Karwimbo karikio kunegenia ng'ombe uguo rĩu ĩno nĩ ng'ombe kĩndũ itamĩhete no ndĩramĩthuthĩra ndakwĩra ndĩngĩrũma atiriri ng'ombe ngĩihũrwo nĩ mĩnyoo njoka ndangũrũ thambara ng'ombe ĩyo ndĩngĩhota kũrĩa rĩu ĩgwĩkwo atĩa gĩthĩnjwo irutwo nĩũmĩhete ndawa ya Force 1 Force 1 nĩ ndũĩ iyo nĩ ndawa ya kuma kũrĩa kwa Highchem ĩno yũragaga njoka ĩkoraga mĩnyoo ĩkoraga ndangũrũ ĩkoraga indo iria ciothe cienda iria cirahĩnjia ng'ombe yaku na rĩu ĩno ndawa nĩ ngũmĩona na ngũmĩhe atĩa nĩ ngũkũhe icio ciothe tũgĩcũacũa chonjo ni wethambite moko na thabuni eni hau ne tik ni uikarite haraihu na andu aria angi eni ona hau ne tik ni urite irio ciena iron ya kuigana nduri na uma kireke ngwire ni uhuthu muno no kuongerera spinach na cubes igere cia Royco iron fortified thukuma-ini ciaku ukorwo na githari kina mucamo mwega na kihe mwiri waku mayo ma kwigitira kunyitwo ni mirimu na no ciringi 5 tu na ni ironeka kioski-ini weri hau hanyu ikara wina mayo na wigitire kunyitwo ni mirimu na Royco iron ni imwe ya indo iria citeithagĩrĩria mwĩrĩ waku kũhota kwĩgitĩra mĩrimũ na njĩra ya kĩmerera irio ciena mucamo mwega ri ni mutukanio wa indo nyingĩ ngũrani ni ũiguano wa andũ a mũciĩ na arata iyo ngima ina cama seya kai atarĩ ũhiti kwagĩra ndĩrakwĩra iyo keki yuma na cama tiga tu nĩ ndĩti ya mbere ngenete ma no tucemanie rĩngĩ rũciũ nĩ Christmas gĩcagi gwa cũcũ we no ciangi ũrenda cabaci nĩ mwana kũma pa ena kũiyũrwo nĩ gĩkeno akĩrĩkia kũnyua ũcũrũ ũcũrũ ũrugĩtwo na mũtu wa coko mandakwĩra nĩ mũhũno mũtheri indo ici ciothe ciarugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ya gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa gĩothe waikia kanua ũkoragwo ũgĩkũngũĩra Soko made for good food wĩgũrĩre bagiti yaku ũmũthĩ. Equip Africa Institute ĩrĩa rungu rwa Mount Kenya University nĩ cukuru wa technical andĩkithĩtio na TVET na ndĩthomithanagia CBC thĩinĩ wa artisan na min grade ya D- certificate na min grade ya D plain na diploma na min grade ya C- thĩinĩ wa electrical installation, ICT technician, food production, animation and digital media, tourism and travel management, business management, criminal justice management, social work and community development, community health and development na ingĩ nyingĩ. Campus ito eretheka thĩinĩ wa Mount Kenya University na twĩna honge ingĩ Nairobi, Naikuru, Mombasa, Kisii na Kitale. Nĩtũthagĩra arutwo aitũ attachment nĩguo magĩe na experience ya wĩra. Campus ya Mombasa nĩĩrathomithania certificate na diploma cia maritime transport and logistic management ĩnyitanĩire na Kenya Maritime Authority Nakuru campus. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na kwĩyandĩkithia cerera website itũ nĩyo www.eai.ac.ke kana ũhũre thimũ namba 0709 153205 kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0101 663773. Uhangi ta computer ucho
menwa nĩ athuri arĩa kũririma nĩ arenda kendo na rati. Ucio niwe muhotani wa ciringi 100 etagwo Elizabeth Wanjiku Maina. Hello? We mwega? Ndiraria na Elizabeth Wanjiku wa Maina. Muthi uyu uri ni ugutumite ciringi 100 kuri 5668989. Kwa Inoro. We mwena uriku? Ndirakinya Chaka, nyumite mwena wa Mathira. Umite Mathira wakinya Chaka. Ndathie biashara Chaka. Ni kuarutaga biashara? Na ntena muthuri we haha. Ukoragwo thoko-ini iyo njeru ni hingure? Acha no njeru ti hingure. Wendagia ki? Niĩ nyendagia marigo na ikorobia. Marigo na makorobia. Andu kuu thoko-ini magwitaga atia? Majitaga wa Gideon. Wa Gideon. Riu ni urorete thimu yaku na ni ndagwikirira ciringi 100 Acha ndirorete ni ngurora riu teke twarie na ndereba wi haha. Riu we wina ciringi 100 wa Gideon. Na mundu wothe wi thoko-ini iyo ya Chakari. Oka umuonie ni wahotana ciringi 100. Asante sana. Ngumera ni kuakinyite. Ni wega ni wega. Geithia ndereba wi haha. Reke njarie nake. Ni atia? Pilot. We mwega? No wake igua ni irahotanwo? Ni irahotanwo bia. Riu we ni ugeretie? Riu ni ngeragia muthuri murata. Na no njiguaga tukiri uko Chakai. Ndagikena muno ni kwaria nawe tondu ni micaga muno kwaria nawe. Ni ndakena muno. Riu we niwe muhotani. Asante sana. No githie na mbere tondu no wamukire milioni. Uma handu haceke kwi uthi. Tondu ndina nginya muciire mandirahiuhiria aria marekire form 4 no ni aragikire form 4. Ngoro yakwa ni njega biũ rathimoi muno. Riu ukiri na igana oro uguo. Thank you. Asante sana. Thank you. Ni wega muno ni ngukwirite ati ihinda riaku riakinya ni riakinya hatire nganja na ni wakeigua cio riake ni riagikinya na akiri na ciringi 100 etagwo Elizabeth Wanjiku Maina. Haya ni ngwirire ni andu eri ndirahe ciringi 100 hari ungi ngukorwo ngiheo ro riu 100 hua 100 ni ngukorwo ngikumenyithia ritwa ria muhotani Joseph Kenyua niwe wakorwo akihotana 100 ndingihota kumwita mahinda-ini maya no ni wega muno ni undu we wathie na mbere no ririkane draw iyo ndiu weka iyo wakorwo gituma ni gukuhotithia ukorwo kiamukira ciringi 1,000,000 ugithie na mbere wibangite na Ngai ni onaga andu tondu mutumia ucio arauga ati na muciaire urahiuhiria na ni mundu handu haceke muno no riu maundu make ni makorwo magiuka wega ndiona thainya ni akorwo kihanda ithaa riri kuma riu ni muguko retaga ithaa ria kanda cia tene kanda cia before Wajaro ni wa mui Georgia ni murata wakwa muno wa giti kia mbere ona ikarathi nake twanaria maundu maingi megie nyimbo na reke njuge atiriri ona hindi ya kuhuruka gwake ri ni ndari mundu wa mbere kumenyithio horo ucio no ni ndari mundu wa mbere kwanirira horo ucio koguo ari George Wajaro ri hari andu ndeto cia uikiario ri ta George Wajaro andu ta wa Yuni ngoragwo andu ta Makibi James ti andu ati urathi kunjira ngahana gatarie ni andu twakoretwo tuhunguranite wega muno tukamenyana thainya ni yakinya na ni ngumwendera ihinda riega muno na muguithie rwimbo ria muguithagia hatari gucahirira na ihinda riega na by the way utanaumagara ri ro ngugeithia muno ni Elda wa PC kuria Kitengera witagwo Elda Kapai
Kapai meko majera wakora mucio umuruta na ngeithi citu Kapai nĩ Mũmathai Mũgĩkũyũ etagwo itha wa Ciro etagwo kabi wa Ngwacĩ Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Roshine mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa inya. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ arĩkĩtie gũkinya kĩgongona-inĩ kĩa mũkũrwe wa Nyagathanga mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa kũrĩ na igongona rĩa mwanya rĩa kũmũhumba mathaga ma gũtuĩka mwaria wa rũrĩrĩ rwa Ngema. Na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene itũũra-inĩ rĩa Gaturi Kĩharũ. Rĩrĩ igongona rĩkoretwo rĩgĩtũngio regani nĩ gĩkundi gĩa atongoria Murang'a arĩ hamwe na gavana Mwangi wa Iria. Aya nĩ amwe a athuri arĩa marathagania igongona rĩrĩ magĩtarĩria marĩa matanyĩtwo. Niĩ njĩtĩkaga mĩaka wa Njomo na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Kamũndũ wa rika rĩa Maina. Niĩ chairman kana kĩng'ara wa athuri a mũkũrwe wa Nyagathanga arĩa tũnyitanagĩra nao kĩama. Ũmũthĩ ũguo mũkĩiguĩte hau kabere twĩna igongona inene rĩa kũnengera mũthuri ti Justin Muturi Coro nĩ kuga na Gĩkũyũ nĩ atuĩka spokesman wa kwaragĩrĩria andũ othe a kĩrĩma. Igongona rĩrĩ arĩa magũtabanĩria nĩ athuri arĩa akũrũ biũ metagwo maturangũru na acio matikoragwo matigĩtie maũndũ maingĩ gũkũ nĩ athuri akũrũ na makuhanĩrĩirie na Ngai mũno nĩo magũtongoria igongona rĩu na igongona rĩu rĩarĩkia kũrutwo nĩ tũgũcoka tũgĩthiĩ harĩa hagũcemanio kĩng'ang'a-inĩ harĩa nigetha Justin Muturi akĩnengerwo mathaga marĩa akũnengerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirathĩnjwo tondũ ona gũtirarĩo gũtirĩ na ndĩa nĩ ũndũ wa protocols iria iheanĩtwo cia COVID ona ithuĩ no nginya tũcirũmĩrĩre ona sitting arrangement maũndũ mothe nĩ marũmĩrĩire protocols. Mathukuru mana gĩcigo-inĩ kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ magunĩkĩte na mbathi iria itanyĩtwo kũgacĩria mĩthiĩre ya arutwo rĩrĩa marathiĩ macera ma mathomo. Nĩ tabarĩra ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Charity Kathambi akiuga tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 27 agĩtanya nĩ gũteithia kwarahũra ikĩro cia mathomo gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ aciari makiuga kwa ihinda makoretwo makĩrĩhĩra ciana ciao mbeca cia gũthiĩ thabarĩ cia mathukuru. Robert Wamaina nĩ araithĩrania ici. Mathukuru mana ma thekondarĩ nĩmo mamũkĩrĩte mbathi ici arĩ hamwe na thukuru wa Taita Mauche, Njoro Central, Ogik na Sweet na Bagaria Secondary mothe makĩhunja wodi-inĩ 4 cia gĩcigo mbunge kĩa Njoro harĩ wodi 6 kũrĩa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Charity Kathambi Chepkoni akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ kũhũra njeki gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tumenunua buses za mashule ndio zikaweza kusaidia watoto wetu, walimu wetu, community pia kwenda graduations za watoto wetu support hiyo sector education. Tumenunua za ward 4, tumebakisha zingine 2 ambazo tutanunua pia. Tauni-inĩ ya Njoro Kathambi augĩte ĩno nĩ mwe gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra nyingĩ iria mbĩkĩte cia kwarahũra ikĩro cia mathomo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ tabarĩra ĩno ĩkĩhũthĩra kĩmanjĩka kĩa mirioni 27. Nimetembea shule mingi sana, nimekuta challenge kwa walimu wetu na wazazi wetu wakati watoto wetu wanataka kwenda hata zile tunaita programs za shule zingine ama wakati wanaenda kwenda hata mambo za sports, kunakuwa na challenge kubwa sana. Ndio maana tukaonelea kama kusupport masomo mpaka pia tuwasaidie wapate school buses. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aciari gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga kwa mĩaka kĩhĩri matũire marĩhĩire ciana ciao mbeca cia kumagara gũthiĩ icera rĩa kĩmathomo kana tua ũndũ ũmwe na mathako. Rĩu makiuga marĩ na mwĩhoko mwerũ. Hii basi itasaidia watoto wetu kuenda shule, kwenda kwa michezo, hata wazazi wakihitaji wataongea na ma principals, basi itawasaidia. Ciana nyingĩ ithiaga tuge ni science congress, ni sport kana gũthiĩ inter county gũceranĩra kuona ũrĩa kũrekwo ngone tua
nĩ tũronaga ciana nyingĩ iratũmagĩra matatũ no rĩu mbathi ici nĩ gũtũmĩrwo nĩ cukuru iria itarĩ magekĩra maguta magathiĩ na magacoka ogo hĩndĩ ĩrĩa marathi tua ũiguaga mwana etagio na 2,000 kana 1,500 no mbia cia maguta ikũrutwo na mwana ũcio magathi tua handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa Ogikene Sweet gĩcigo-inĩ mbuge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 5 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Ituo twarĩthĩ mũno na Ngai ngwĩciria nĩ mũhoete Pigwa Jeki na Inoro FM Pigwa Jeki andũ nĩ mararĩthĩ mũno hĩndĩ ĩno kũrahingĩtwo twarĩthĩ mũno na Ngai ngwĩciria nĩ mũhoete mũno rĩu